tigane tha ciaku kigongona kia matu-ini tutingĩrũgamĩte haha. Thiĩ mbere yake ũkĩmwĩraga nĩ agĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwega. Thiĩ mbere yake ũmwambararie, thiĩ mbere yake ũmũtũgĩrie. Nĩ ikĩro nyingĩ agũkĩrĩtie rũcinĩ rwega. Thiĩ mbere yake ũmwĩre nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwega. Ambararia kau kwĩ Jehova nĩ tondũ nĩ agũthikĩrĩirie rũcinĩ rwega. Mwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take, atĩ ndũngĩmũringithania na kĩndũ kana ũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Mwambararie no mwĩre nĩ atũgĩrĩte igũrũ na rungu rwa iria. Mwĩre nĩ atũgĩrĩte mbere ya mathamaki marĩa mangĩ. Mũthamaki nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rũrũ rwega. Gũtirĩ wa kũhananio nawe igũrũ na thĩ. Tuoka twĩta kĩgongona gĩa karati na tũgũkwambararia. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We worship you this morning. There is none other God who is like you, O God. We give you glory and honor. Kiroko kia umuthi Ngai nĩ twanyiha mbere yaku Jehova. We give you all the honor, we give you all the glory this morning. Tunaliabudu jina lako Mungu aishie milele. Jehova nĩ tũrauga atĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene Jehova Ngai. Nĩ tũragũtĩĩa kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ ona tũgakũhe ũgooci Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ũtuĩkĩte mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai. You've remained faithful unto each and every one of us, God. Nĩ twĩhĩtie Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ makaga gũgũkenia Jehova. Nĩ tumĩte wega-inĩ waku Ngai, no ĩndĩ wega waku ndũrĩ ũratũtiganĩria Jehova Ngai. Nĩ ũkoretwo na tha igũrũ ritũ Jehova Ngai. Atĩ twĩ haha Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hinya waku Jehova Ngai. Atĩ nĩ twĩhandĩte na magũrũ maitũ Jehova Ngai. It is because of your grace, O King of glory. We honor your name, we give you all the glory, my Father. Nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ twanyiha mbere yaku tũkĩhera mawĩhia maitũ Jehova Ngai. Twagũthaitha ũtũtherie na thakame ya gatũrũme kau ka ũthingu Ngai. Tuohere Jehova nĩ tondũ nĩ twĩhĩtie Ngai Mwathani. Ona Jehova nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire Jehova. You've provided unto us, O King of glory. Nĩ ũtũhete thayũ Jehova Ngai. Na kũrĩa kwagĩte Mwathani nĩ twahoya ũtũhe Jehova Ngai. Twahoya Jehova ũtũhe ona hinya Mwathani. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ Mwathani. Ũgatũnyita guoko na ũgathiĩ na ithuĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa thabarĩ ĩno Jehova Ngai. Despite Mwathani ya mũtũrĩre kũritũha Jehova Ngai, we are still moving on, my Father. No ũtũhete hinya Jehova Ngai. Tutirĩ Jehova no ndũngĩ tũngĩgũcokeria ngatho naguo Mwathani. Tiga magongona ma ngoro citũ Jehova Ngai. Twagĩgũthaitha Mwathani ũtuĩke wa kũmetĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maana wewe ni Mungu aishie milele Jehova. Nĩ twanyiha mbere yaku Mwathani tũkĩrehe kanitha ũyũ mbere yaku Jehova Ngai. Twahoya presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Twahoya Jehova ũngĩtũtũmĩra roho waku mũtheru Jehova. Twahoya gũtũrĩkania Jehova Ngai. We ask for your Holy Spirit, Jehovah Lord, to be in our midst, O Father. Reign, O King of glory, in our hearts, my Father. Reign in our minds and in our mouth, O King of glory. Na nĩgetha Jehova Ngai magongona ma ngoro citũ metĩkĩrĩke thĩinĩ wa mbere ya maitho maku Jehova Ngai. Ririkana mũheani wa kiugo ũmũthĩ Jehova Ngai. Twahoya Jehova Ngai ũmũteithie Mwathani mũhũthĩre arĩria ngoro citũ kũmũhetũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ask for your presence this morning, Jehovah Lord. We ask for your presence in our midst, O Father. In our families, O God, we ask for your presence, O King of glory. In our country, my Father, we ask, God, that you may be with us in the mighty name of Jesus Christ. Nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkwo thĩ, ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ciitũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe tena. Leo tuko igradhi wa presentations na tuko bione church choir. Hakuna kama wewe, unastahili, oh unastahili wewe, ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili. Bwana Yesu anasema, njoni kwake nyi wa Kristo, tushangilie matendo yake aliyotupa na wokovu. Bwana Yesu anasema, njoni kwake nyi wa Kristo, tushangilie matendo yake aliyotupa na wokovu. Huyu Yesu apendeza, huyu Yesu avutia, huyu Yesu yu mwema maishani mwangu. Huyu Yesu apendeza, watoka dhambini, katuepusha na maovu. Yesu wetu apendeza, Yesu wetu yu mwema, katuokoa toka dhambini, katuepusha na maovu. Yesu wetu apendeza, huyu Yesu apendeza, huyu Yesu avutia, huyu Yesu yu mwema maishani mwangu. Huyu Yesu apendeza, huyu Yesu avutia, huyu Yesu yu mwema maishani mwangu. Tutazame uso wake, baada yake tasimulia matendo yake ndani yetu. Tutazame uso wake, baada yake tasimulia matendo yake ndani yetu. Huyu Yesu apendeza, huyu Yesu avutia, huyu Yesu yu mwema maishani mwangu. Huyu Yesu apendeza, avutia, yu mwema maishani mwangu. Asiaga ni Penero District
na Lydian na Karo meharagĩria and we be fast tukaina icigo ithatũ. Wathani agocwo andũ a Peniel maumire na ihenya arĩa me gũkũ. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Lydian and Carlo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Turenda guthathaia Ngai na rwimbo ni mukurathimirwo ho. Amen. Shetagia Gwaliama wewe Ngai Wagai shode Muthingithia wa irema na thingonyumu Ngotora we Ngai tene tene
ugotora wegai tene tene ugotora wegai tene tene ningomenyete gagotako atewe moyo keku nandore gedimi ngoro yakwa igakwenda makelia muthenya ugotora wegai wakwa tene tene ugotora wegai tene tene ningomenyete dadi gagotako atewe moyo keku nandore gedimi ngoro yakwa igakwenda makelia muthenya ugotora wegai wakwa tene tene ugotora wegai tene tene natangaza we ni Mungu usiyebadilika kwa kweli we ni Mungu juu ya miungu tetemesha milima pasua bahari utabaki kuwa Mungu milele yote utabaki kuwa Mungu milele yote natangaza we ni Mungu usiyebadilika kwa kweli we ni Mungu juu ya miungu tetemesha milima pasua bahari utabaki kuwa Mungu milele yote utabaki kuwa Mungu milele yote kwenerera wegai otashetagia wanyama wewe gai wagai shothe muthingithia wairema na thingonomu ugotora wegai tene tene ugotora wegai tene tene. Charom District. Sharam District. Mercy. Makaratasi. We are set. 1 to start. Wamokoine mokonega mamwathani netondonia ega nyinge nandahana mondo wate nekomagwa mamwathani nemokoine mokonega manyitete
Bwana asifiwe. Aciake nĩ praise team na marĩkia youth nayo ĩharagĩria. So praise team youth nayo ĩharagĩria. Chaine ciaku nĩho ndĩthuurĩire gũtũũra ho tene ona tene. Nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ, ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩigũthathayagia. Chaine ciaku nĩho ndĩthuurĩire gũtũũra ho tene ona tene. Nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ, ndingĩiguithĩka kũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩigũthathayagia. Dire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, dire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ũthaka waku ũtariĩ ta riũa, ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe. Ciugo ciaku nacio nĩthuuranĩre we Ngai, n'ũrĩa waiga no nginya kũhinge. Ndwĩgũmagĩra ta njamba cia gũkũ thĩ, icoka ciaku itithiraga hinya. Ũthaka waku ũtariĩ ta riũa, ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe. Ciugo ciaku nacio nĩthuuranĩre we Ngai, n'ũrĩa waiga no nginya kũhinge. Ndwĩgũmagĩra ta njamba cia gũkũ thĩ, icoka ciaku itithiraga hinya. Dire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, dire Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Nĩma wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, nĩma na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Nĩ ikĩro nyingĩ iria we wanageria, nderereka Ngai ũkandirĩrĩra. Kwĩiguithania nawe nĩ igai inene, ndĩgaĩire kuma ũtonga-inĩ waku. Rũbora rwaku rũthecete ngoro ĩno, ndũgatonya nginya ũriku-inĩ warĩo. Nĩ ikĩro nyingĩ iria we wanageria, nderereka Ngai ũkandirĩrĩra. Kwĩiguithania nawe nĩ igai inene, ndĩgaĩire
rũbora rwaku rũthecete ngoro ĩno rũgatonya kinyori kwine wayo dire ngayonge tigawe mwathani dire ngayonge tigawe mwathani reketa ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩũgũĩkũrĩa mũndũ wothe atangĩka nema reketa ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu na nĩũgũĩkũrĩa mũndũ wothe atangĩka dire ngayonge tigawe mwathani dire ngayonge tigawe mwathani reketa ũrĩa mũndũ wothe atangĩka na nĩũgũĩkũrĩa mũndũ wothe atangĩka dire ngayonge tigawe mwathani dire ngayonge tigawe mwathani reketa ũrĩa mũndũ wothe atangĩka Jesu nĩũgũĩkũrĩa mũndũ wothe atangĩka. So youth, tene onginya tene gutire ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania gutire ayuthi othe tene onginya tene ayuthi akaratina wĩkaga magegania gutire na gutikagĩa tene onginya tene gutire ngai ũngĩ tawe wĩkaga magegania gutire na gutikagĩa umetukuka twakuheshimu hatuna mwingine kama wewe ewe Mungu Baba yangu twakuinua twakuabudu umetukuka twakuheshimu hatuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu twakuinua twakuabudu wewe ni mwanzo tena mwisho Simba wa Yuda hautashindwa sauti yako taielewa unaponena twasikia wewe ni mwanzo tena mwisho Simba wa Yuda hautashindwa sauti yako taielewa unaponena twasikia umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu twakuinua twakuabudu niseme nini nikuinue nini
umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu, twakuinua, twakuabudu. Andũ othe metikire kurugama, nĩ ihinda rĩa kũgoca. Rĩngĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgama. Praise the worship team akaratinoka ya. Tupigie Yesu makofi. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. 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 Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tugĩrĩrie tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wambarario Ngai wa ngai ciothe. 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 Twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe. Twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe. Wĩ mũnene Ngai wa ngai ciothe. Wĩ mũnene Ngai wa ngai ciothe. Wĩ mũnene nĩ ũrĩ hinya Ngai wa ngai ciothe. Nĩ ũrĩ hinya Ngai wa ngai ciothe. Ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca. Ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca. Ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca. Niĩ ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca. Ndaikia maitho werũ-inĩ ngakũgoca. Ndona mũtambũrũko wa maaĩ iria-inĩ ngakũgoca. Ni wewe alira mae mehelele. Mare
ndakugoca ndakugoca tamboroko wa maĩ Yesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire ũhonokio wakwa ũkĩhonokia Yesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire ũhonokio wakwa ũkĩhonokia o Yesu wĩ mwathani Ngai ingĩtũũra muoyo ona kana kwe ũgĩgathira tũtigwo nawe gũkĩra mbere Yesu wĩ mwathani Ngai ũyũ Yesu wĩ mwathani Ngai haya wabishangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua Yesu, inua, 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 inua. Wabishangwe na vigelegele. Oje pa mwathani kuma kĩambĩrĩria. Watiganĩria ndungata ciaku. Nĩũmagitagĩra na ũtari mũingĩ. Oje pa mwathani kuma kĩambĩrĩria. Watiganĩria ndungata ciaku. Nĩũmagitagĩra na ũtari mũingĩ. Rĩrĩa baba kumana ũgocira gũcokerera. Ciaku cioimagara ũtambarũkĩtie moko igũrũ rĩao. Atĩ Joshua-rire Ngai mbara ya neneha. Nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ, na ndĩhotanĩra kũrĩ thũ ciakwa. Rĩrĩa baba kumana ũgocira gũcokerera. Ũtambarũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ĩni nĩmenyete thĩna ndĩnjetereire. Menya mwerũ nĩkĩo ndĩra ũmĩrĩru nĩguo baba. Ĩni ũka Jesu aira ũka mũthĩ yakirĩrĩria ngoro yakwa. Ayũ nĩguo baba thĩna woka njĩtaga anirĩtwa rĩake nĩatuonire gĩtũiga neũka Jesu aire ũka mũthĩ rĩria ngoro yakwa. Yo nĩguo baba wabishangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. To appreciate acio othe matukaga present. Ona ithuothe nĩ ũndũ wa kũina kĩgoco kĩega. Rĩu tũgũthiĩ kũigua tũkĩnyitwo ageni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Rũcinĩ rwega. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moche. Nĩngeneire Ngai rũcinĩ rũrũ tondũ wa kũhe mweke gũka nyũmba-inĩ yake kũmũtungata. Ngaigua kũnyiha na kũmwambararia ona kũmũtĩithia. Nĩngwoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngauga nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Mũigua nĩ mũiganĩrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai.
ukigoca Ngai ukimuthathaiya ona tugithikiriria mugambo wake. Nĩngwenda hũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake mũndeithie kumwelcome umwĩre karibu sana nyumbani ya Bwana. Nĩngũnyita ageni othe mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ageni na njĩra ya mwanya. Ndĩrona twĩna ageni maikare marũgamĩte, ageni othe nĩ marũgame. Nĩngũria deacons mamageithie. Akorwo wĩ gũkũ gũikara nĩngũkũria na gĩtĩo wĩandĩkithie. Wabici citũ ikoragwo waumĩra mũrango ũyũ, nĩgũkora secretary hau akwĩra district ĩyo ĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Akorwo no ũmũthĩ tu twagũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani, igua atĩ wĩ mũnyite ageni nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Appreciate. Nĩngũnyita ageni arĩa othe maratwĩrorera ng'enda-inĩ marĩ kũraihu na gũkuhĩ, maigue nĩ manyitĩtwo ageni thĩinĩ wa service ĩno na nĩ tũmendete. Nĩngũnyita ageni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Evangelist David Karanja kuma PCA Rwai Church, Rwai Central, Nairobi North Presbytery. Igwe karibu mũno nyũmba-inĩ ya Ngai ũgĩtũhe ndũmĩrĩri ya Jehova ũrĩa kwenda tũikare mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmũ appreciate. Nĩngũnyita ageni district ĩrĩa ĩrĩ Juta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Peniel District. Thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ nĩ manyitanĩire na Parish Youth na tũmanyitĩte ageni na mathiĩ na mbere na gũtungata Ngai. Tũma appreciate rĩngĩ. Twĩna district on duty next Sunday nĩ Jordan. District fellowships. District citũ igacemania ta ũũ. Mũthenya wa Wednesday twĩna district ya Shalom, magacemania Shalom Clouds Muthua Rento na nĩ 5 p.m. Neema magacemania mũciĩ kwa Victoria wa Werũ ũrĩa wĩikaraga Hope Praise Building 5th floor behind Maguna Highway at 4:45 p.m. Thursday twĩna district ya Macedonia magakorwo gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Emmanuel magakorwo mũciĩ gwa Purity wa Irimũ ũrĩa wĩikaraga gĩa Kairũ, magacemania thaa 11. Mũthenya wa Friday twĩna district ici Ebenezer magacemania mũciĩ kwa Margaret wa Ngũmũya kũrĩa gĩa Kairũ hakuhĩ na Mũkĩma building thaa 11. Ũtugi magacemania mũciĩ kwa Jane Helen wa Njikũ ũrĩa wĩikaraga Karĩ Ndũndũ, na members nĩ marorio magacemania harĩa Mũrang'a stage thaa 10:30 nĩgetha magatwarana hamwe. Jerusalem na Jordan na Baraka district magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Peniel magacemania mũciĩ kwa Winrose wa Irimũ ũrĩa wĩikaraga Kĩaigi na nĩ thaa 11. Shunem magacemania mũciĩ gwa Charles Njogu opposite haha kanitha-inĩ, building ĩyo ĩ hau nja wa kanitha 4:45 p.m. Tumaini district nao magacemania AP Chapel at 4:45 p.m. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Frida ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Mama Caleb, aikaraga building ĩrĩa ya Orange ya Rahisi na nĩ opposite Karatina Police Station, magacemania thaa 11. Matangatho macio mangĩ nĩ gũgakorwo na home church service mweri 30 July 2023 na district nĩ rorio ĩkaheana 80,000 shillings. Kuma kũrĩ Boys and Girls Brigade nĩ maratũmenyithia atĩ mena walk 10 kilometer walk 1st July 2023 nĩ ũndũ wa campaign ũhoro wa kũhũrana na njohi na drugs and substance abuse iria ithũkĩtie ayuthi aitũ ona andũ angĩ agima, na nĩ mũrorio mwĩtĩkĩre gũsupport wĩra ũcio wa Boys and Girls Brigade kana walk ĩyo na ũndũ wa gũsupport na 1 kilometer 100 shillings.
kugura t-shirt 500 shillings, kugura ngofia 350 shillings, ona kanyamũ ga kwĩyoha guoko 200 shillings, na macio mangĩ nĩ tũgũtarĩrio nĩ Elder Kuria ũrĩa ũrĩ patron wa Boys and Girls Brigade ndarĩkia. Nĩ tũgakorwo na mũtungatĩri witũ mũthenya wa Sunday, na nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. Rĩu andũ meharĩrie wega nĩgetha tũgoka metha-inĩ ya Ngai twĩtheretie. Twĩna tender notice kuma Mathaithi Secondary School, nayo ĩrauga ta ũũ: tenders are invited from eligible suppliers arĩa mangĩhota gũtenda. Kwĩna tender ci haha, koguo ũngĩkorwo interested na gũtenda no wone secretary witũ nĩegũkũhe karatathi gaka nĩgetha wone ĩrĩa ũngĩhota kũiyũria. Ũkerwo tender documents iroyo kũrĩa Mathaithi Secondary School Bursar's office thutha wa kũrĩha 1,000 shillings non-refundable fee during normal working hours. Ũkorio tender yaku ũmĩandĩke, ũmĩkĩre bahasha na ũmĩ-address to the tender committee Mathaithi Girls Secondary School, ũmĩtware kũu cukuru on or before mweri 15 June 2023 thaa 10. Tender ciothe ikahingũrwo mweri 16 June. That marks the end of our announcement. Nĩngwĩta Elder Kuria nĩgetha oke atwarĩrie igũrũ wa walk ĩyo ya Boys and Girls Brigade. Tũmũ-appreciate agĩũka. Thank you, Registrar. Ona ithuĩ nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you mũno, Registrar. Nĩ mũigua ndeto Elder Moses. Ndĩ mũhonoku na Ngai akoretwo mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndarũgama haha nĩ ũndũ wa ciana ici mũrona ithakarĩte ũguo cia Boys and Girls Brigade, na tũrenda kũmenyithia nĩ tũbangĩte walk which is 10-kilometer walk, na no wega kuga this is the second edition tondũ last year narĩo twarĩ na walk, na last year walk itũ theme yarĩ we were preaching peace, twahunjagia thayũ, nĩ kwarĩ na ithurano na nĩ manĩtuonire guoko kwa Ngai tondũ gũtiarĩ na haro, na no muone mbica icio thĩinĩ wa screen sheet. Mwaka ũyũ still tũgũkorwo na woko, na woko ĩno theme itũ mwaka ũyũ nĩ kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia, na nĩ mũrona mbara ĩyo nĩ ĩrarũo mũno. Thirikari nĩ ĩharĩirie kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia, especially thĩinĩ wa Mount Kenya region, tondũ statistics nĩ cionanĩtie gũkũ nĩkuo njohi ya ibango ĩrendio na ĩkanyuo mũno nĩ andũ anini, na koguo nĩkĩo tũharĩrĩirie woko ĩno ĩrĩa tũgakorwo nayo mweri 1 wa July. No twende mark in your calendar the first Saturday of this month, of next month, nĩ tũgakorwo na woko ĩyo. Nĩ tũramũria aciari tondũ ciana ici citũ nĩ mũici tikoragwo na mbeca, nĩ tũgũkorwo tukĩmahe form ĩno nyitĩte haha, na no twende mũma support for every kilometer mwana agathiĩ, support him with 100 for every kilometer. No mu support kilometer 2, nĩ twĩ Ngai nĩ amũrathimĩte. No mu support 3, no mu support 4, ona no mu support ciothe 10, kana tiguo members, na nĩgetha tũkorwo tũkĩhota gũthiĩ woko ĩyo. Na si no tũramũmenyithia nĩ tũthondekete t-shirts ici mũrona manyitĩte, na t-shirt ĩmwe ĩrendio 500, na t-shirt ĩyo wamĩgũra ũgũkorwo ũgĩ support woko ĩno itũ ĩrĩa tũgakorwo nayo mũthenya ũcio ndagweta. Na woko ĩno no wega tuge it is not just for the brigade children and officers, it is for every member of our church. Ithuothe twĩ thigari cia Mwathani, na koguo registration is open to all the members. Arĩa othe makenda gũtũtwara woko ĩyo nĩ tũramũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie gwĩ secretary wa kanitha, na still wako nĩ ũgabatara t-shirt ũkorwo ũkĩyandĩkithia na ũtũhe size either medium, large
XL na nigetha tugakihota kumwethera t-shirt icio mbere ya muthenya ucio. Ni turamuria mwiyandikithie mbere ya mweri 25 mweri uyu na nigetha tuhote kuhaririria mibango iyo ingi yothe. Still ni turenda kuria ciari aria mena ciana micii, especially mwana ukinyitie miaka 8. Brigade tuthomithagia mwana wothe ukinyitie miaka 8 all the way to 15 years. Na koguo wangikwa mwana waku ndagemete taya murona haha mushifi uyu wa yellow for the girls ni murona mushifi ucio mutune murehe nigetha tumuthomithie. Ni tukona irathi every holiday kwa hingo nigetha tukamathomithia na maga commissionwo ni mutungatiri na kuma hau mauma brigade na ithu tumaneanaga kwi youth. Amen. Na ithu tukoragwo tunengereirio ciana ici ni arutani a church school na nikio muraigwa church school na brigade maretwo children's ministry. Turaruta wira twi hamwe tugabundithia ciana ici na nigetha ciakinya miaka 15 tugacineana kwi youth. Na turenda gwitikia ni mugu support ministry no ito ya ciana tondu ino niyo kanitha ya umuthi na muthenya wa rucio. Na still ni turoria ciari aria mena ciana cia brigade umuthi tugukona kirathi kuma thaa 8 na koguo witikirie mwana waku oketha 8. Tukoragwo tunao mathaa meri tu na nditugucoka tuma release by thaa 10. Uhoro ucio ti mwega kanitha. Let's appreciate these boys and girls as they take their seats. Yeah, thank you so much our brigade. Na ona chairman wa kanitha niwe kona ni gutuhe airtime. God bless you. Appreciate the elder. Thank you so much. We are proud of PCA Karatina Brigade. Mwanagiwika na mwika wega. Na indeed you are doing a wonderful job. Marikia Brigade mathia yuthi na ego komothi. Chair. Rogamai tumanye. Chairman wao ni introduce quickly why you here. Praise God. Hallelujah. Mwathani arogoshwo. Ndaheo wira munini muno wa kumenyithania atongoria. Tukite guku nigetha tucerere ayuthi. Koguo ayuthi yothe Karatina mwarikia ni tukuona ndagika nini kama ile twambatite kuria rugongo. Amwe ndiramenya kuria mathie. Amwe ndiramenya kutuma ingi, amwe ndiramenya kuria mathie. Hara twina vice convener no rugameire gikundi kia praise kana kiogoshi kia youth. Mwathani arogoshwe niwe munini. Wewe uratutongereria niwe vice chair aumite kuria Nazareth etagwo Ndogo. Mwathani arogoshwe na ni aramwitira mucere mweri wa 8 mweri 26 hau ni akwiyaria. Mweno uyu twina mwandiki munene wa youth. Mwathani arogoshwo ni muthaka aumite kuria rugongo gwitwo Karura. Nitugukite na convener Jose ndiramenya haria baguthie na ndina apology wa patron ekuduma guthia kura kirisho ndu hari mwe kwa muragwo ki eroda. Twina coordinator wa Karatina. Coordinator wa Karatina ndagika imwe geithanie utwire kuria ciari ndo wa Karatina ri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ritwa riakwa ni Florence wa kirera Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ndina gikeno kinene rucini rwa muthini ku host parish youth officials. Mutikorie ni youth yothe aca ni onere the parish officials. Youth mokite ni undu wa parish visit. Chalen niwe charity wa guku Karatina. Ira ni turaranirie nake wega no umuthi okira ataraigua wega riu koguo ahurira njira ndagukorwo hamwe na ithue no gutiri undu ono umwe urekeka guku atoy. Thank you ahuriro ruhi etwamukira apology yake na niwe treasurer wa parish. Mwathani arogoshwo. Tutaumite haitaikarite thi on August kuma 21st to 26th twina kindu gwitwa youth summit
na Karatina nĩ tũramũhoya mũtũhe andũ erĩ na no ciringi 5,000. Mwathani arogocwo. Karatina chairman mũtũhe andũ erĩ na no ciringi kĩ na tũgathi na gũkũ Kangaroo Girls. Kahinda gaka ngũnengera secretary. Praise God. Mwathani agocwo. Ucio kwaragia niwe chairman witũ wa parish. Alafu aka double up church chairman wa PCA Ragati Youth. Dogo, tuitere mushere, udaigwa. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe tena. Tuguo niĩ njĩtagwo Dogo wa Kariuki, thomaga Nazareth. Na toguo ciamanu wa parish cia Mwera nĩ ndathimĩtwo na August 26 nĩ ngakorwo na ũhiki. Ũguo na itamũtũmĩire kandi nĩ ndamwĩta in person. Andũ a manjũĩ ona matanjũĩ ndamwĩta inyuothe na gĩkamũra nĩ ngakena. Thank you, appreciate him. Thank you so much. You have a blessed one. Quickly members, gushokera kaundu ndogete last Sunday nitendo kwambĩrĩria ikundi district online ĩrĩa twĩcemanagia nayo through mitandao arĩa moĩ he nyamũ ĩtagwo Zoom na nĩtũkwenda kwambĩrĩria ikundi ta kĩu. There's a need to start an online district. Nĩtũkũmethera elder na tũmethere deacons na marĩithagio o ta district ya kawaida. Wa kerĩ, kuma next Sunday nĩtũrenda kwandĩkithia all men athuri othe. Twandĩke twe na baku ya thimũ na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũgagũtũmagĩra message rĩrĩa twĩna anything concerning men. Taira twĩ na prayer breakfast for all men and tũrathomithirio ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, wa meciria, ũgima wa meciria wĩna mĩaka ya gatagatĩ-inĩ kuma mĩaka 40 to 60 years. Na he maũndũ marĩrwo mangĩguohia mũndũ nĩ tondũ arũme a gĩkundi kĩu 40 to 60 years nĩ mareruta muoyo mũno nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ meciria na makaga ũndũ kana handũ mangĩũrĩra. Ndagĩtarĩ nĩaraugire na arathoma statistics atĩ mũkũrũ-inĩ na Mathera East kũrĩa tũrĩ gũkũ tũrĩ na mũkũrũ-inĩ nĩ kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno ya athuri arũme kwĩyũraga. Very frightening statistics. Koguo arũme tũkaya namba cianyu na marĩtwa manyu nĩgetha twagĩa na ũndũ ta ũcio tũkamũikĩria messages. It's only a 1-hour service. Tukainũka next month prayer breakfast. Nĩtwĩtĩte ndagĩtarĩ mũnene wa Nyeri ũrĩa ũrũgamĩrĩire county health mwena wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa meciria atakuwako. And so ndĩna namba yaku, we'd like you to come there and hear for yourself what you do. To my surprise, most of us have issues together to get addressed. Koguo ĩtĩkĩrai twĩyandĩkithie next Sunday nĩgetha tũkahota communicate na inyuĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ kũhoera ciana tũkiumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgũtongorio nĩ Elder Mrs. Gitonga. Mwathani agocwo. Ciana nĩ irehwo tũhoe hamwe. Njĩtagwo Rea Mũgũre Gitonga. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Jesu nĩenda twana tuothe na twendete na ngoro twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ, twana tuothe nĩenda gũtũrathima. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Rekei tũrũgame kanitha.
twambe tumbure uria twitikitie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa tatu akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Rekei tũhoe hamwe na uge o kaũndũ ũhoro-inĩ wa ciana. Na wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakwambararia na twagũtĩĩa, tondũ we nĩwe Ngai witũ, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wĩkaga, na wĩ Ngai ũtwendete ũtarĩ mũthutũkanio. Twakũgoca na twakwambararia mahinda maya ma mũthenya Mwathani, nĩ ũndũ wa mawĩko maku maingĩ Mwathani. Ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ manene, nĩ ũtũhete maũndũ maingĩ, nĩ ũtũhete indo nyingĩ, na makĩria ũgatũrathima na ciana Mwathani. Nĩcio ici twarehe mbere yaku Mwathani, iria ũtũhete nĩgetha tũkũrerere, na nĩgetha ũgatũhe kĩheo Mwathani. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa ciana ici ciothe ciũkĩte ikarehwo kanitha-inĩ, amwe makarehwo nĩ manyina manyitĩtwo na moko tondũ matiramenya kũrĩa marĩ, arĩa angĩ makerehe Mwathani. Thengiũ Baba tondũ nĩwe ũtũhete iheo ici Mwathani. Twakũhoya ona nĩ ũndũ wa ciana iria itarĩ haha Ngai, ingĩ irĩ macukuru, irĩ primary schools, irĩ boarding, angĩ Mwathani ona arĩa marĩ anene marĩ secondary schools, angĩ marĩ colleges, ona angĩ marĩ universities. Ona kũrĩ angĩ Mwathani marĩ na ma-families, marĩ mawĩra-inĩ, no ciana citũ Ngai, angĩ me out of the country. Ciothe ciana citũ iria ũtũhete Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wacio. Tũrakũhoya ũtwaranage nao hingo ciothe, makiumagara na magĩcoka Ngai, magĩka maũndũ marĩa mothe marĩkaga, magĩthaka, magĩthoma, ona makiumagara na njĩra-inĩ Mwathani, koragwo hamwe nao hingo ciothe. Tũrahoya maikarage me mũbango-inĩ waku Ngai, presence yaku ĩtwaranage nao hingo ciothe. Twĩko na maũndũ maingĩ na andũ aingĩ Mwathani mangĩenda gũthũkia ciana citũ Mwathani na mĩtũrĩre yao ya thutha-inĩ. Nĩ twaregana na mĩbango ĩyo yothe Mwathani, in Jesus name. Tukauga ciana citũ irĩ na mĩbango mĩega, na nĩ ũgũcibangĩra mĩbango mĩega tondũ wĩna meciria mega igũrũ wao Mwathani. Twaregana na maũndũ ma njohi, nĩ twaregana na maũndũ ma drugs, nĩ twaregana nginya na andũ arĩa moragaga ciana Ngai, twaregana na maũndũ mothe mangĩharm ciana citũ Ngai. Twamaiga moko-inĩ maku tondũ we Ngai nĩwe mũgitĩri wao na nĩ ũrĩtwaranaga nao Ngai. Thengiũ Baba ona nĩ ũndũ wa ciana cia Sunday school Mwathani, arutani ao arĩa mamathomithagia Mwathani, ũromarathima no meke wega na family ciao. Ririkana ona ciana iria irĩ macukuru Ngai, ririkana iria irĩ street-inĩ Mwathani itarĩ na aciari Ngai, ona arĩa marĩ prison Mwathani maohetwo kũu maikarĩte kũu tondũ aciari nĩohe Ngai. Ciothe Mwathani nĩ ciana ciaku Baba. Ciana ciothe twaciga moko-inĩ maku, o magitagĩre kuma all dangers Mwathani na anything that can harm them Lord. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa aciari arĩa ohete ciana ici Mwathani nĩgetha makũrerere Ngai. Ũromaheaga hinya onao, ũmaheage indo cia gũcirera Mwathani, ũmaheage nginya wendo mũingĩ nĩgetha mahote gũkũrerera ciana ici Ngai. Ririkana Mwathani maũndũ marĩa mekuo maritũ harĩ aciari Ngai, especially arĩa mena ciana marathomithia na matirĩ na mbeca Ngai. We nĩwe mũheani wa indo ciothe, maheage indo ciothe iria marabatara Mwathani, kana nĩ cia kũhe ciana irio, kana nĩ cia kũmagũrĩra nguo, and all the other basic needs. Baba, ciana citũ tũrahoya itikaga tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai ũheanaga. Nĩkĩo tũracirekereria moko-inĩ maku Mwathani tondũ me hinya. Ririkana ona arĩa me macukuru Ngai, arutani arĩa maramathomithia, ona ũmaheage ũũgĩ na nĩgetha mahotage gũikarania na ciana icio na mamathomithagie Mwathani na mamarutagĩre wĩra ũrĩa magĩrĩire Ngai. Nĩ twakeneana maũndũ macio mothe moko-inĩ maku Ngai tondũ we nĩwe ũtũhete wĩra ũyũ wa gũkũrutĩra Baba. Ona rĩu iria iracoka Sunday school twarana nacio Mwathani, arĩa angĩ makiumagara na magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao Mwathani,
gũtindania nao magitĩre kuma maũndũ mothe moru ona mĩrimũ. Twahoya na macio manini twĩtĩkĩtie no atũigua o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ Sunday school. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Rĩu tũkũingĩra mathomo-inĩ. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Ezekiel 11:1-4 tũgũthomerwo nĩ Pasi. Ithomo rĩa kerĩ narĩo rĩ kuma thĩinĩ wa Luke 10:30-37 by Caroline. Mwathani agocwo kanitha. Rĩtwa nĩ Pasi wa Njirũ wa Maina na mathaa maya ndĩ mũhonoku. Twoguo tũgũthoma Ezekiel 11 kuma mũhari wa mbere kinya wa kana. Rekei tũtwarane. Ona ningĩ Roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro. O kĩu kĩrorete o kuma mwena ũcio wa irathĩro. Na atĩrĩrĩ, hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25 na thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri na Pelatia wa Benaia, nao marĩ anene a rũrĩrĩ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aya nĩo mathugundaga waganu, ona nĩo mahotomagia maciira itũũra-inĩ rĩrĩ. Ningĩ nĩo moigaga atĩrĩ, ihinda ti ikinyu, nĩtwĩyakĩrei nyũmba. Itũũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũruga, na ithuĩ twĩ nyama. Tondũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ, we mũrũ wa mũndũ, ratha. Amen. Bwana asifiwe. Ithomo rĩa kerĩ rĩrauma thĩinĩ wa Luke chapter 10 kuma mũhari wa 30 nginya 37. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Karo wa Kĩhara, na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, but if only I walk in his righteousness. Kei tũthome. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ mũndũ waikũrũkaga kuma Jerusalemu arorete Jeriko. Na rĩrĩ, rĩrĩa arĩ njĩra-inĩ agĩthiĩ, akiumĩrĩrwo nĩ atunyani. Makĩmũruta nguo ciothe, magĩcoka makĩmũhũra, makĩmũtiga hakuhĩ gũkua. Ihinda o rĩu mũthĩnjĩri Ngai agĩũka, agereire njĩra-inĩ ĩyo. Rĩrĩa onire mũndũ ũcio wahũrĩtwo akĩehera, akĩgerera mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. Ningĩ Mũlawii akĩhĩtũkĩra handũ hau, nake ona mũndũ ũcio onake akĩgera mũkĩra-inĩ ũrĩa ũngĩ wa njĩra. No rĩrĩ, Mũsamaria warĩ rũgendo-inĩ akĩhĩtũkĩra hau mũndũ ũcio arĩ. Rĩrĩa amuonire akĩringwo nĩ tha. Agĩthiĩ harĩ we akĩmũthambia na ndibei kũrĩa atihangĩtio. Agĩcoka akĩmũhaka maguta, akĩmuoha ironda icio. Akĩmuoya, akĩmũigĩrĩra igũrũ wa ndigiri yake. Agĩthiĩ nake makĩrara mũkawa-inĩ. Agĩthiĩ nake makĩrara mũkawa-inĩ akĩmũmenyerera. Na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, Mũsamaria ũcio atanathiĩ, akĩruta dinari 2, akĩnengera mwene mũkawa ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, roraga mũndũ ũyũ, na kĩndũ o gĩothe kĩngĩ ũkũhũthĩra rĩ, nĩ ũndũ wake nĩngakũrĩha ngĩcoka. Nake Jesu arĩkia akĩũria mũrutani ũcio wa watho atĩrĩ, we rĩ, ũgwĩciria gatagatĩ-inĩ ka andũ acio atatũ nũũ wekire ta mũndũ warigainie na mũndũ ũcio wahũrĩtwo nĩ atunyani? Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, nĩ ũrĩa wamũiguĩrĩire tha. Nake Jesu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ o nawe ũgeke o ta ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Injili itambe.
Bwana asifiwe. Tumahurire ruhine gututhomera wega. Tukuina rwimbo namba 226 new twete muhunjia twithagathage kuigua kiugo. Rwimbo namba 226 new. Rugamai. Gwenda kumumenya Jesu menyithanie wega wake nyonanio honokio wake na wendani wa Mukuri mumenya Jesu muno makiria wendo mwingi no honokio Jesu ria wangwirire wenda kumumenya Jesu na menye uria endaga roho wake amenyithie maundu ma Jesu Kristo kumumenya Jesu muno makiria wendo mwingi no honokio Jesu ria wangwirire kumumenya kiugia Jesu kugia ngwatanĩro nake na kũigua mũgambo wake nyongagĩrĩrio wĩtĩkio kumumenya Jesu mũno makĩria wendo mũingĩ no honokio Jesu ũrĩa wangwĩrĩire kumenya ũnene wa Jesu ũtongana riri wake ũthamaki wa thamaki nowe mũnene wa thayũ kumumenya Jesu mũno makĩria wendo mũingĩ no honokio Jesu ũrĩa wangwĩrĩire. Rekei tũhoe. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ hau ũtũkinyĩtie kuma rĩrĩa tũingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai nĩ ũtwananĩte hamwe na ithuĩ nĩ ũtũtungatĩte na njĩra itiganĩte nĩkĩo Mwathani twĩ haha o rĩngĩ kuga nĩ wega amũkĩra ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ona haha tũtigarĩrĩirie Mwathani makĩria tũka kũigua kiugo gĩaku Ngai twahoya ũthiĩ na mbere Mwathani na gũtũtungatĩra na nĩgetha ngoro citũ ciume gĩikaro-inĩ gĩkĩ cina ũnoru wa kiugo gĩaku Ngai ona cina mĩaramano ya ũhoro waku mũnene Mwathani twerekereria moko-inĩ maku Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra tondũ twĩ gũkũ nĩ ũndũ waku Mwathani na we wiki nowe twetereire amũkĩra ngumo na ũgooci riri na gĩtĩo ciaku ona ni Mwathani ngĩaria kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ yakwa ndahoya wĩtĩkĩre kũhũthĩra ndagĩka nini iria ngũrũgama haha na nĩgetha hote gũkinyia ndũmĩrĩri yaku o ũrĩa we ũngĩenda ĩkinye gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ wega Mwathani tondũ waneka manene nĩ wĩkĩte ona rĩu no ũgwĩka tũrakũgoca na tũgakũneneia mũno na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen no ikare Mwathani akumio haya ke muhutire Bwana asifiwe Bwana asifiwe thank you hallelujah tagarũrũkĩra ũcio wĩ hakuhĩ nake ũmũrie ke mũrakaru hello haya gĩkorwo ti mũrakaru kĩmwĩre wĩ mũthaka na nĩ ngwĩrire ndũkahane ta mũthuri ũmwe wanĩrĩire akĩũria hĩndĩ kwerirwo atĩ mũndũ erĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩ mũthaka mũthuri ũrĩa mariganĩtie nake mũthuri anĩrĩire akiuga niĩ ndingĩthiĩ kwa ngoma nĩ ũndũ wa kũhenania
Riu uri ucio ungi we ni njui ndunahenania. Amen. Glory be to God. Now in the morning netuma na service njega na Ngai atutungatira. Hena maandiko meri maria maratutongoria umuthi, na riandiko ria mbere ni riri ria Ezekiel 11 kwambiriria muhari wa mbere nginya wa 4, na kwina riandiko ringi ria Luka 10 muhari wa 30 nginya 37. Thiini wa service ya kiroko ni njaririe muno horo ibuku riri ria Luka, na twarora maundu maiganona na ndikwenda gucoka ho tondu iyo ti ndumiriri iria Ngai arenda ngoro ngiaria thiini wa service ino. Ndenda twarie uhoro wa buku ino ya Luka, ibuku riri ria Ezekiel 11, na ndumiriri iria ndenda kwaria miaraho ino, ndenda kwaria uhoro wa mugambo wa kigongona. Tajira ucio ngi uhoro wa mugambo wa kigongona. Mugambo wa kigongona. That is the message that area ndenda kwaria, na ni njui Ngai witu ni eguturathima. Now Ezekiel 11 kuga atiriri, yakwa ni ya Githwairi no ngugithoma nayo ni ngutaura hanini. Verse 1 irauga, tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki, na tazama mahali pa kuingilia palango walikuweko watu 25. Now nikwenda kwaria ciugo ndikiru hanini uhoro wa kiugo giki twathoma. Kirikaniro kirauga atiriri, ndungata ya Ngai Ezekiel o kuria ari na hari ikaire akioyo ni roho wa Ngai, akiambarario ni roho wa Ngai. Arikia kuoyo ni roho wa Ngai agitwarwo kihingo-ini, na kirikaniro kia Ngai kirauga atiriri, kihingo-ini kiria atwarirwo ni kihingo-ini kiria kiari kihingo gia kuingira hekaru kana kanitha-ini wa Jerusalem. Agitwarwo kihingo-ini arikia gwika atia? Now tondu ni ndenda tutwarane ikinya go ikinya, Ezekiel ndari na meciria ona hatire handu ataraga kana ni aguka ambarario kana uyu ni roho wa Ngai. But the Bible tells us roho wa Ngai agiuka akimuoya na akimutwara kihingo-ini. Amukinyia kihingo-ini, hau kihingo-ini agikora Ngai akimuguũrĩria kana roho wa Ngai akimuhingũra maitho, akiona andu 25 maikaire hau kihingo-ini. Na kirikaniro gikauga atiriri, gatagati kaya 25 agicoka akiona andu eri amenyire, tondu mwarauga ni Azania moro wa Azuri, Yazania na agacoka akaheana nginya ithe no. Koguo ni mundu uramenyekana tondu ni wa itura na ni oikaine, ni mundu uramenyekana nginya aciarirwo no. Agicoka akionio mundu ungi wetagwo Peratia moro wa Benaya, na kiosio ni aramenyekana no, na nginya aciari ake ni maramenyekana. Agicoka akiro acio ndakuonia eri nio atongoria a itura riri. Now rekei twambe tucoke kuria ya 25. Ezekiel akirwo riu nie ndina kurehe haha tu nondu wa Peratia na Yazania,
ndakurehe haha nĩ ũndũ wa aya 25 amu ndakurehe haha nĩgetha ngwĩre nĩkĩ mekaga maikaire haha. Nĩkĩ mekaga, wĩra wao ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ haha kĩhingo-inĩ? Nĩkĩ mekaga? Akĩrwo thikĩrĩria, aya ũrona haha ndũgecirie na meciria maku nĩ andũ mokĩte gũteithia itũũra rĩrĩ. Ndũgecirie na meciria maku nĩ andũ maciarĩtwo nĩ mũndũ. Akĩrwo aya 25 ndakũreha nĩgetha nguonie mawĩra mana marĩa mekagwo nĩ aya maikaire haha. Akĩrwo number 1, wĩra wa mbere mekaga nĩo mathugundaga waganu ũrĩa wĩkagwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Praise the name of the Lord. Nĩo mathugundaga kĩ? Waganu ũrĩa wĩkagwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Akĩrwo number 2, maikaire haha kĩhingo-inĩ nĩo managĩrĩra makauga itũũra rĩrĩ nĩ nyũngũ itũ, na waikari arĩo nĩ nyama citũ. Number 3, maikaire haha nĩo maugaga hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu andũ marenda gwaka, o marũgamaga makauga ihinda rĩanyu rĩa gwaka ti rĩrĩ. Praise the name of the Lord. Ngai witũ akumio. Now, tucoke thutha hanini nyambe njũrie atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ nĩo magĩthugunda waganu rĩ, kũringana na meciria maku na muonere waku wa maũndũ rĩ, aya 25 mũkwenda tuge nĩa? Tondũ wa mbere mena hinya wa gũthondeka waganu. And believe you me, mũndũ wa kawaida ta niĩ nawe, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na hinya wa gũthugunda waganu. Mawaganu marĩa mothe mekagwo nĩ andũ nĩ mawaganu marĩa mathugundwo nĩ Shaitani makareherwo mũndũ akahingia. Irumi ciothe andũ marumanaga tio makoragwo macithondekete, ikoragwo ithondeketwo nĩ ndaimono na ngoma akarehe mĩĩrĩ-inĩ ya andũ nĩgetha kĩ? Tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Antichrist kana Shaitani rĩ nĩ roho, na nĩgetha ahote kũoperate gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩ no nginyagia ahũthĩre mĩĩrĩ ya andũ. Koguo nĩ ngwenda twambe twĩtĩkĩranie nawe atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ndakoragwo na hinya wa gũthugunda waganu kana gũcompose waganu. Waganu thondekagwo nĩ Shaitani. Praise the name of the Lord. Now, marĩa haha no marauga atĩrĩrĩ, atĩ itũũra rĩrĩ nĩ nyũngũ itũ, na waikari arĩo rĩ nĩ nyama citũ. What does that mean? Haha nĩ njũĩ aingĩ, haha nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na arĩmi me gũkũ, na mwĩna ng'ombe na mbũri na ngũkũ. Nĩ ũhoro wa ma? Ũngĩthiĩ ũkore ng'ombe yaku kana mbũri yaku rĩ, no ũmĩte nyama? Mbũri ĩtagwo mbũri, no rĩrĩa ũkaruta muoyo wa mbũri ĩyo rĩ, nĩguo ĩtuĩkaga kĩ? Nĩguo ĩtuĩkaga kĩ? Ĩtuĩkaga nyama. Koguo aya makiuga atĩ ikari nĩ nyama citũ, nĩ kuuga nĩo mara itũũra rĩu mahotete kũrĩnyita mĩgwate na makahota gũcontrol ũhoro wa muoyo na gĩkuũ itũũra-inĩ rĩu. Nĩo maugaga no gũtũũra na no gũkua. Nĩo maugaga no gũtherema na no gũthĩna. Nĩ tondũ mena wathani na maikaire hau na maikarĩte handũ harĩa handuraga mũno mũno rĩandĩko-inĩ rĩu nĩ kũigua harĩa maikaire, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra hekaru. And the church of God yaihũirie andũ marĩ kũu thĩiniĩ, andũ mathiaga makambararĩria Ngai, no kĩgongona kĩa ngoma gĩakĩtwo kĩhingo-inĩ kĩu gĩa kũingĩra hekaru. Na maraoperate hau very comfortable. Very comfortable. Tondũ nĩ ũraigua makiuga itũũra rĩrĩ nĩ nyũngũ itũ, aikari arĩo nĩ nyama citũ.
Hindi ria andu acio marenda gwaka ati magongona mamaragia makauga atiriri, na hindi ria marenda gwaka na ithuĩ tukauga ihinda rĩao rĩa gwaka ti rĩrĩ. Hallelujah. Ndĩmũrie ndenda kwaria ũhoro wa mũgambo wa kĩgongona, tondũ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo andũmĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Karatina, nĩ tondũ ũmũthĩ no nginyagia kũmenyeke nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaragia. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaragia kwanyu? Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩathanaga? Nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, me taũni-inĩ ĩno, nĩ muokire na nĩ mwambĩrĩirie mawĩra ta arĩa angĩ, no rĩrĩ wĩra waku wathagwo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ? What kind of voice ya kĩgongona ĩkoragwo ĩkĩaria? Ngai nĩ akũrathimire na mũthuri na mũtumia, but your marriage, kĩhiko kĩanyu nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaragia? Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo Ngai andũmire gũkũ twarie ũhoro wa mũgambo wa kĩgongona. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩmakagia mũno rĩ, nĩ ũrĩa andĩki mete maroho 25 maragĩa na confidence yake ya kwaria maikaire harĩa. Tondũ wa mbere he maũndũ matatũ ndenda kũgweta. Ũndũ wa mbere, kĩrĩa gĩatũmaga marie na ũcamba mũnene maikaire hau, ũngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩaku kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ gatagatĩ kao nĩ ndonire Azania na Pelatia, those two, na maandĩko makauga aya erĩ marĩ atongoria andũ. Na kũringana na understanding yakwa, angĩkorwo those demons nĩ ciamanĩnjire gwaka kĩgongona nja ya kĩhingo-inĩ gĩa kanitha, nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ one of those leaders arĩ mũtongoria wa kanitha. Na wenda ngũtaũrĩra nĩ ngũgũtaũrĩra nĩ kuuga atĩa. Thaa ici wĩtĩki ũguo ndĩrakwĩra, Shaitani angĩenda kũdestroy PCA Karatina, ndangĩtinda agĩũka kũrĩ we. Are you getting my point? Ndangĩtinda agĩtindanĩra nawe hau ũrĩ. Aca, angĩenda kũdestroy kanitha ũyũ? Angĩenda kũdestroy kanitha, the first thing he can do nĩ kũatakia aya ũrona haha. Nona atongoria aya. Hallelujah. Aya mangĩkamatwo mambĩrĩrie na chairman, macoke manyitwo elders arĩa angĩ, thĩinĩ wao gwĩkĩrwo maroho ma waganu, kanitha wa Ngai nĩ weka atĩa? Na nĩkĩo thĩinĩ wa PCA tugaga nĩ tũrĩ na district elders arĩa matũrĩitha. Koguo district yaku rĩ, ĩngĩenda kũdestroywo nĩ kĩgongona, no mambire kũnyita elder tondũ nĩwe wĩna power yake. Koguo nĩgetha ndaimono ici ihote gwaka kĩgongona hau, ciambire approach the leader of that church. Makĩmanyita makĩmeka atĩa? Makĩmaikia haha. Na nĩkĩo nĩ njĩraga andũ a Ngai, angĩkorwo Ngai nĩ ekwamũrire na agĩgũitĩrĩria maguta na agĩkũnengera wĩra ũrĩa akũnengerire, reke wĩra ũcio mũndũ arutage na wĩhokeku, na ũrũgame na wĩhokeku, na ndũkananengere Shaitani kanya, tondũ angĩingĩra harĩ wĩra ũcio nĩ destroy the whole of church. Am I talking to somebody? Now, the demons ciagĩire access na ikĩgĩa power tondũ nĩ ciamanĩnjire kũnyita leaders, ũmwe arĩ wa kanitha no ũcio ũngĩ arĩ wa bũrũri. Rĩu nao thikĩrĩriai haha, the demons nĩ iraria ikauga atĩrĩrĩ, na ihinda rĩanyu rĩa gwaka tire. Am I talking to somebody? Ihinda-inĩ rĩanyu rĩa gwaka tire. Mamenyire atĩ nĩ kũrenda gwakwo. Tondũ nĩ kũrĩ na andũ maraumbũria thi, makĩnyitirwo me haha. Hallelujah. Na mũndũ anyitwo haha rĩ,
na reke ngwira kindu kimwe rimwe na rimwe ni wega ugakiraga na cioneki ciaku ni uranyita tondu athigani ni aingi mundu angikorwo ni anyitirwo migwate ni some demons automatically atuikaga muthigani na nikio gitumaga ukorwo amoito twina cioneki nene na itire ciakinyanira tondu ni ciathiganirwo riria twathire gucianika riria wathire kuga ni ndakwira mwaka uyu kaira ndathimire na muthungu kaira ndathimire na ng'ania mwaka uyu tamakanie no nginya ngore Mercedes muthani aigua agatwara na haria ohoro wakinya kigongona-ini kigongona gikauga atiriri ithuĩ tũtirĩ na thĩna mũirĩtu ũcio ahike. Hallelujah. Tũtirĩ na thĩna kĩatia no ihinda rĩa kũhika rĩu ũgakĩgũtha mwaka ũgathiĩ na ũngĩ ũgakinyia 30 ũgakinyia 40 na mũndũ akinyia 40 rĩu mawasiwasi mambĩrĩria ona wamũria mĩaka yake ndaragia no theri wamũria wĩna mĩaka igana mimi niko na 40 no ndarenda kuga nĩ 40 tondu nĩ araigua na wasiwasi ona mahoya marĩa athiaga na mbere kũhoya ahoya mahoya ma desperation mũndũ desperate. Hallelujah. Mundu arathie mbere ya Ngai akamwira mwathani riu nie kuringana na miaka aria inginyitie gakona-ini karia injigite baba gutire kindu ndegete ona wandehera murevi ni nguthondeka. Let me be honest with you, ungireherwo murevi by the time mundu ucio uramuthondeka agaruruke acenjie ugakorwo tigetie thiku 8 okue we stress irio gakorwo nacio we akari kava but you as a person you never survive. Bwana Yesu asifiwe. So akarehe kindu gitagwo riri hindi iria gwatuika atiriri hindi iria aya maragia makauga atiriri na ihinda riao ria gwaka tiriri na njira nguhe mamanicaga atiriri tutire na thina mwake ona kana muthereme tondu hondu hothe hena mwakori harari horo wa kindu gitagwo progress kana gutherema kana guthie na mbere. Am I talking somebody? Riu marauga tutire na thina mutherema kana muthie na mbere no ihinda rianyu ria gutherema tire. So automatically maga create kindu getagwo the spirit of delay. Tarocio we hakuhe nake omwire atiriri, are you suffering the spirit of delay? Ni maundu maigana na cioneki cigana andu a Ngai twananira tukauga ni turenda gwika no riu na ni uramenya miaka iri ithiite. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You know what has been happening? Tondu hena mugambo wa kigongona urauga ihinda riaku ria gutherema kana gwika uguo reka tiriri no nie ne ndoka kuga atiriri ona kuhana uguo ona kuhana oro uguo kirikaniro ne kiranyomereria tondu kirikaniro kirauga atiriri the spirit of the Lord roho wa Ngai akioya Ezekieli hindi iria kwina ndaimona irathana itora roho wa Ngai no akambararia monabii hindi iria kwinago marahotomia itora na makanina uhoro wa andu gutherema roho wa Ngai no agatuma mundu. Maybe your family has been suffering dumenyane kekerea kenge no gatagate ka maundu mau roho wa Ngai no agatuma mundu. Roho wa Ngai no akabararia mundu. Kirikaniro kirauga the spirit of the Lord akiabararia Ezekiel. Ndamwambarariria kimutiga itora-ini amwambarariria kimutwara haria thina wari. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Akimutwara akimonia ni waya thikiriria akiuga aya ari me haha nio mahotomagia itura riri riu ri nie ndagutuma nigetha riri. Hallelujah. Nigetha riri
tondu maugaga ihinda ria gwaka ti riri na nie ndagutuma nigetha riu nawe urathe umere atiriri nima nimukoretwo mukiuga ihinda ria gwaka ti riri nimukoretwo mukiaria miario ati andu amatigeteithia na matigatherema riu ndagutuma nigetha nawe riri wamberirie kuga ihinda riao ria gwaka ni riri ihinda riao ria gutherema ni riri ihinda riao ria guthie na mbere ni riri Ngai andu metagwo ku Karatina ni wamberirie biashara mugambo ni waririe wa kigongona utoraga thutha believe you me Ngai andu metagwo ku nigetha ndathe hallelujah tajiro cio ngi ni turaratha ni ndiraratha aria maririe na mugambo makiuga ndugeteithia aria maririe na mugambo makiuga ciana cianyu ni igaciarwo no itigatherema aria marekereirie the spirit of death in your family gugakorwo na a lot of premature death in your family. I am here to declare in the mighty name of Jesus muthia wao niguo uyu gutire gikuo gikuonekana ringi na kiria giothe woheirwo o toria Ngai aturaga muoyo nigikuohorwo in the name of Jesus. Tajiro cio ngi nikuohora naguo tondu ni kuri na mugambo ungi muthaka gukira mugambo wa kigongona kia uru. Hallelujah. Eno kotoreta waririo ne kigongona kia uru no ni kuri na mugambo ki Ezekiel yakirwo go and prophesy. When I was coming, one of the things Ngai ajerire dakinya guku I have to prophesy. Hallelujah. The reason being aigere mwokire guku ni mwokire na Ngai akimuteithia na mukiambiriria mawira manyu na mugiseto family cianyu na mugiseto maundu manyu and you are very comfortable. No nima ono muthio wageria guthima na wageria kuona na maitho ma mwiri na maroho ni urona fio fio maundu maku he maundu matarathi uria kwagirire ni urona fio kwina maundu matarathi uria kwagirire. You have been trying your best. Hallelujah. No ne kore na ke ne kore na mugambo tondu oka itora rere ndwamenyire kuingira kihingo gia Karatina ndwamenyire ni amaikaira kihingo-ine. Hallelujah. Diekane uri weka research ni magongona mariko mathaka makaga uhoro wa biashara cia guku. Hallelujah. Na nikio marathie kumera all of a sudden ukona mundu ni anyito kioneka undu akambiriria kunywa johi akambiriria kunywa dawa cia kulevya kana mwana wake kiria giothe arathukumite gikambiriria kumeria mai. All of a sudden ukaigwa kimurimo kiuma na kuria kiuma oriri urathie kuhana torokira nigetha riu wambiririe gwiteithia gukauma kiundu from nowhere gigakugutha ugacoka back to zero. Doka kuonerera njugi atiriri kiria gikoretwo gigikugutha thiini wa ritwa ria Jesu hinya wa Ngai urokigutha hinya wa Ngai urokihotomia hinya wa Ngai urokinina kiu kiragutha kiiko giaku hinya wa Ngai urokigutha. Kigongona giothe kiria kiaragia guku Karatina kiatomagia andu na ihoto cia ikaria Karatina o toria Ngai atoraga muoyo hinya wa ngwa urogutha magongona mothe ma ngoma magongona mothe ma roho cia ngoma marohotomio na hinya wa kigongona kia Ngai in the mighty name of Jesus. Hatiramakania meigite guku miaka igana hatiramakania maretie miaka igana hatiramakania mathamakite guku miaka igana. No horo ni aterere monathi ni acera itura monathi ni acera itura ni arehwo ni roho wa Ngai na kigongona giothe kiria kiambararirie nigetha mutikaneteithie Ngai arokihotomia
kigongona kia njohi in Mount Kenya, Ngai arokihotomia in the name of Jesus. Ciana citũ itikoninwo nĩ njohi, ciana citũ itikoninwo nĩ ndawa cia kũrebia. Kĩgongona gĩothe kĩrĩa kĩaragia gĩkauga ithuĩ tũrĩ thaburia, gĩkauga ithuĩ tũrĩ nyama na itũũra ritũ nĩ thaburia. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, kĩgongona kĩu kĩrohotoma, kĩrohotoma, kĩroaga kĩene. Kĩrĩa gĩtũũraga kĩanagĩra gĩkauga ihinda rĩanyu rĩa gwaka atĩrĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mĩaka igana ĩhĩtũkĩte kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kuga nĩ ũgaka gwaku? How many years? Ngai nĩ akũrathimire na ciana, but all of a sudden kĩgongona kĩrĩa kĩgiragia growth gĩka-attack meciria ma ciana. Ona mathiĩ thukuru, they are not performing. Ũtindage ũkĩrumia mwana, no ndĩramenya mwana nĩ athamakĩirwo nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩaugire famĩlĩ yanyu ndĩgetheremia na ndĩgeteithia, na gũtirĩ mũndũ mũthomu ũkauma kwanyu. Ngai akũrathima na ciana na mbia, no wageria gwetha ũkamatwara cukuru njega, makinya class 8 makambĩrĩria kũrega, makarega one by one. It is the blessings of God kuona tũgĩtherema ithuĩ na ciana citũ. Maandĩko ma Ngai maugaga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. How comes we ũgoka nyũmba yaku, ũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai na ciana ciaku wacitiga ikomete mũtaro-inĩ tondũ nĩ ihobanĩirio nĩ njohi? Angĩ nginya ndwendaga metanio nawe, ũraconokera ciana ciaku. O ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, kĩgongona kĩrĩa gĩakuoheire ciana, Ngai arokĩmomora, Ngai arogĩthũkangia, Ngai arokĩharagania, Ngai arokĩnina in the name of Jesus. Ciana ciaku Ngai arociohora, ciana ciaku Ngai arociohora. Kĩgongona kĩu kĩaragia ũmũthĩ ũyũ, we have to deal with it. We are going to deal with that on altar. Bwana Yesu asifiwe. Mũhunjia gwitũ tũtihoyaga mahoya ũguo. Kĩgongona kĩanyitire andũ a Ngai nginya makĩrega kũ grow spiritually. They are so dormant. Hallelujah. So dormant. Andũ maiyũire nyũmba-inĩ ya Ngai na tũkaina nginya mathaa merĩ, but even the blessings of God ndingĩikũrũka. We are so dormant. People in the church of God maroka makaiyũra nyũmba-inĩ ya Ngai, but inside you nĩ ũramenya biũ Ngai biũ, nĩ ũramenya thĩinĩ wa ngoro yaku the growth kana gũkũra spiritually nĩ yakuire. Ngai ndarakenio no gũka tũkũihũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai arakenio nĩ revival ĩronekana thĩinĩ witũ. The spiritual growth. Hallelujah. Kũruta mũhothi na icunjĩ nĩ wega, no nĩ wega twarahũke kĩroho, tũmenye ũthamaki wa Ngai ũrenda atĩa, Ngai arenda atĩa. Reke magongona marĩa twakorire gũkũ mamwe maigĩtwo nĩ ndaimono, reke mone kĩgongona kĩa Ngai gĩgĩtherema nginya mambĩrĩrie kwĩyeheria. Arogi mathame, majini mathame, Illuminati thame in the name of Jesus. Why are we very comfortable? We are very comfortable. Why are we very comfortable? Tũgĩũka kwambararia Ngai kĩgongona-inĩ gĩake, na nĩ ũramenya itũũra-inĩ rĩaku ũrigicĩirio nĩ arogiana. Bwana Yesu asifiwe. How can we be very comfortable
we oroka nyumba-inĩ ya Ngai gũthathaiya Ngai na nĩ ũramenya wega ciana ciaku nĩ ciaingĩrire Illuminati, and you are very comfortable in the church of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ando magakoro very comfortable in the church. Tondu ni matha makirwo ni magongona. Mundu aroka nyumba-inĩ ya Ngai tondu ni ehumbĩte thuti teno ndĩna kana ona thaka ũkĩra ĩno na yagoro gũkĩra ĩno. No aroka nyumba-inĩ ya Ngai and we are pretending na ni ũramenya nginya joy ni ũnyuaga we. And you are very comfortable in the church of God. Ni uramenya orauma haha ũthiĩ ũgacamanie na ahiki arĩkũ. You know your heart. Na thamiri yaku ndĩngĩgũcuka nĩkĩ nĩ tondũ nĩ woirwo hena mũgambo wa kĩgongona ũtũraga waragia ũkauga ũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai no roho wa ũmaraya ndũkanakume. That force of an altar, not unless tuivunjavunje. Tũgũtũra twambararagia moko kũhoya na ũgakora gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Bwana Yesu asifiwe. How can we be very comfortable? Tũgoka nyũmba-inĩ ya Ngai teno tũgakora kwĩna andũ aingĩ. Andũ a Ngai aingĩ tũrathiĩ Sayuni, tũrathiĩ matu-inĩ kwa Ngai. Na wacoka uma nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai ũcoke ũthiĩ harĩa kĩrabu kĩrĩa kĩrigicĩirie gũkũ. Urakora ũtonga wothe wa kĩgongona kĩa Ngai wathire kũu. Tondũ kũu nĩkuo ũrakora marimozin, maprado, maharia. Then wacoka ũroka ũgakora nyũmba-inĩ ya Ngai ĩhũire makiri ma andũ. Na uma nja harĩa no probox ithano na mau mangĩ nĩ makinya ma pendwa marathiĩ Sayuni. Ũtonga wa Ngai no nginya tũcokie kĩgongona-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ akumio. Tondu nĩ kĩono na kĩgongona kĩrarie gĩkauga nĩ mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Hallelujah. And let me be honest with you, tatiga ngwĩre kaũndũ kamwe. Tondu atobagĩria kwaria ũhoro wa mbia. Ukambĩrĩria kuuga mũndũ ũngĩ nĩ ambĩrĩria kuuga Ngai mũhunjia nĩ athiĩ mwĩrĩ-inĩ. Nginya angĩ magũthwo nĩ ithaa mũno makaina nginya tũrwĩmbo tũngĩ nginya tũtagocaga Ngai. Simply tondu mũndũ ũcio nĩ atindĩkirwo hena magongona ma thĩna maramũthamakĩra. Poverty, it is not the part of kingdom. Rĩu mũndũ atindĩkwo nĩ magongona nginya ũkaigua nginya tũrwĩmbo tũrĩa aroka akahoya rwĩmbo kwanza. Chairman, he nyĩmbo imwe wagĩrĩire kũrũgama ũkahinga. Mũndũ ti oke akũhoya rwĩmbo haha arabu ambĩrĩrie kuga utaacha mali yako utaenda. Ũratiga mbia ciaku ũthiĩ kũwe. Where are you going? Agariria gwetha mũthuri nĩ agire rĩu no okire ambĩrĩrie gũcinũra arĩa mahikanĩtie. Utaacha bibi yako utaenda. Utaenda. Niĩ wakwa ndiratiga, indo ciakwa ndiratiga, icio nĩ ciakwa. Mũtumia wakwa ndirate, ũcio nĩ wakwa. Ũranjĩra ndatiga mũtumia wakwa ũrĩa ũnjiarĩire ciana cia niki. Hello? Rũcio ũngĩ ndũkathamakĩrwo nĩ kĩgongona tondũ kĩgongona kĩngĩthamakĩra mũndũ kĩgarũraga nyĩmbo iria araina gĩkagarũra nginya ũira wake. Chairman, niĩ ndĩrenda we ũira. Karũgama hana nĩguo akũrĩrĩte. Mwathani agocwo. All of a sudden akambĩrĩria kũhoya. Mwathani niĩ hana atĩa? Jehova Ngai wonie no niĩ kũmba ũguo. Niĩ ndirĩ mbere kana thutha hana oro ũguo tĩri gĩthegethege rũkũngũ rwa gũkũ garatina. Na Ngai akũrore matu-inĩ nĩ arona akũmbire wĩna mbere na thutha. Then ũramũrehera gĩbica kĩa mũndũ ũtarĩ mbere na thutha. Tahutĩrio ũcio ũngĩ ũmũrie we ũngĩcamania na mũndũ ũtarĩ na mbere na thutha ũngĩka atĩ.
gatũma ũthamakĩrwo nĩ kĩgongona gĩake ona nĩwe appreciate-aga. Hallelujah. Na arĩa matagũrĩte nginya icicio mũgũre icicio nene ũgakĩiga gwaku kamba ũgathiũrũrũka maita merĩ kũria Ngai ma Jehova kũu nĩ kũgũru. Yes, you appreciate yourself. Ugakenera ũmbi ũrĩa Ngai akũmbĩte. Ugathiũrũrũka nini ũkamwĩra Mwathani ma Ngai rĩu nĩ iniũrũ. Yani you appreciate yourself. Tikwambĩrĩria kũũria Mwathani niĩ no nĩ wonire kũnengera maitho manene ta ma Nigerians. Reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Let me be honest with you. No nginyagia kĩgongona kĩu kĩabunjĩkanga kĩa ngoma Ngai agũthamakĩra na kĩgongona gĩake kĩrĩa gĩothe ũkoragwo nakĩo gĩkoragwo na riri. Hello? Kĩgongona kĩa Ngai. And let me be honest with you. Mũndũ angiuma kombo-inĩ aume kĩoho-inĩ Ngai ambĩrĩrie kũmũthamakĩra na kĩgongona gĩake. Hatiramakania kana na mbia kana ndarĩ. No atarĩ. Akoragwo na mũgambo ta ũrĩa waririo nĩ Paũlũ. Na rĩu niona itarĩ njikaraga. Na rĩrĩa ndĩ nacio ndiĩtĩagĩra andũ no njikaraga. Hallelujah. Tondũ kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩgũthamakĩra gĩgũbĩvaga nginya nguo iria wĩkĩraga mũtũrĩre ũrĩa wĩkĩraga. Yani ũraumĩra kanitha-inĩ na gakuo ka mũtumba ga ciringi 30. Ũkaigua andũ ta 10 makwĩra Ngai kabla usigakora agũrire kũ. Nĩ tondũ nĩ kĩgongona kĩragũthamakĩra. Hallelujah. Mwarĩ wa ithe witũ wathamakĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Kĩu kĩngĩ kĩaunĩkanga no heagwo kawivu mũndũ arahũthĩrĩte mĩeri 2 ũgakaringa mũtwe woka nako kaigua nginya andũ marakũria Ngai kawivu gako ũragũrire kũ. Na nĩ gakũheo no tondũ wĩ mũthamakĩre gakaihũria riri ũkagĩa na riri. Hutĩria andũ erĩ atatũ mere kĩgongona no nginya kĩhotome kĩa ngoma. Ndũnjĩrĩra mũndũ no nginya ũmũthĩ tũgũithie kĩgongona kĩa ngoma. Kĩgongona gĩkĩ kĩraria gĩkauga atĩ ihinda rĩaku rĩa gũtherema ti rĩrĩ. Ihinda rĩaku rĩa gũtherema nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩaku rĩa kũmenyekana karatina nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩaku rĩa kwambarara nĩ rĩrĩ. Ihinda rĩa ciana ciaku gũtherema nĩ rĩrĩ. Hallelujah. Ndũnjĩre andũ erĩ atatũ mere nĩ rĩrĩ ihinda. Praise the name of the Lord. Arĩa maugire atĩ we wĩ nyama yao. Oh my goodness. Ta we hutie gĩthũri haha uge niĩ ndirĩ nyama ya mũndũ. Ta we niĩ ndirĩ kĩgongona kĩa mũndũ. Niĩ ndirĩ nyama ya mũndũ. Niĩ ndĩ wa Ngai. Ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. I believe I can see in a spiritual realm maũndũ marĩa mekũhanĩka. Number 1, kũrĩ na andũ gũkũ makoretwo magĩthamakĩrwo nĩ roho wa ndirĩ. Na hakinya kũhoya ndũgaconoke. Akorwo nĩ ũramenya biũ nĩ ũkoretwo ũgĩthamakĩrwo nĩ roho wa ndirĩ. Nĩ ũranyita? Ndirĩ nĩ kuga o hĩndĩ ĩno ũrathiĩ gũtherema rĩ, o rĩrĩ ũrathiĩ kumĩra rĩ, o rĩrĩ wathiĩ kwambarara rĩ, gaka kamũndũ ka ngathĩti. O rĩrĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa? Tikana ũranyita? Gakoragwo ge thutha waku. Kena kĩgongona o rĩrĩ ũgathiĩ gũtherema, o rĩrĩ ũrathiĩ kumĩra gaka. Ũgathiĩ ũka-apply roni na Ngai agakũhe favor ũkahĩtũkĩrio mirioni ciaku iria ũrenda. O rĩrĩ ũrathiĩ mũthenya wa gũthiĩ kwĩrwo atĩ nĩ wathiĩ rĩu ũthiĩ ũkarore akaunti-inĩ rĩ, o rĩrĩ wakinya akaunti-inĩ rĩ, manager ũrĩa approvaga branch manager rĩ akarwara.
agaikara mĩeri ĩyo indo iria ũrenda gwĩtia China rĩ igakorwo ciĩtio nĩ mũndũ ũngĩ na kũrĩa ũrenda kwendia kendia customer rĩ ũrana nao rĩ makona nĩ ciarehwo nĩ mũndũ ũngĩ mageka atĩa o rĩrĩ ciarehwo na ciatherema rĩ ũyũ manager akahona na rũni rũka-approve ũgeka atĩa wanengerwo mbeca icio rĩ handũ ha wĩtie indo iria ũrendaga rĩ ũkambĩrĩria gũtukanĩrwo by the time ũrageria gwĩciria nĩkĩĩ kĩngĩgwĩka na mbeca icio rĩ ũyũ roho wa ngoma gaka mũndũ karĩa gakaumĩra gakambĩrĩria gũkũnengera tũ idea imwari wa ithe witũ nawe kĩ ũkoragwo hana atĩ yani wenda kũnjĩra ina milioni 3 bengi na ũraikara na wifi ya 2,000 na nĩ mawerorwo kono na nĩ ũkwenda human hair na human hair gũtirĩ ya raithi nĩ ngiribe na rĩu tondũ wĩna mbeca bengi-inĩ nĩkĩ kĩrakũnogia kamũndũ karĩa roho ũrĩa ũgoka ũgakwĩra mwari wa ithe witũ kĩo tarĩ kĩoneki kĩo toĩ mwaka ũyũ nĩ ũrahika mũndũ nĩ gwĩba ũkagwa Naivas kana Maguna wathiĩ kũu kauma na mĩithikiri 3 ũmwe wa kĩhĩ kairĩtu wathiĩ kũiganyo halo mĩithikiri ĩyo finally ũgoka gũtũhe Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ngai witũ akumio. Ndauga Ngai witũ akumio. That spirit of delay nĩ yambire hĩndĩ ya Danieli na nĩho ndenda kũrĩkia naho nĩgetha tũhoe ndagĩka nini. Ũngĩthoma ibuku rĩa Danieli, I think in chapter 12. Rĩuga atĩrĩrĩ, Danieli agĩikara thikũ 21 arĩ mahoya-inĩ ma kũhinga. No kĩrĩa gĩtũma ngaigua ũru rĩ, nĩ haha mũraika aroka. Tondũ mũraika rĩ, oka akora Danieli, eraga Danieli atĩrĩrĩ, Danieli, we mũndũ wendetwo nĩ Ngai. Kwanza no igũrĩa arambĩrĩria wega. Danieli, we mũndũ wendetwo nĩ Ngai. Mũthenya ũrĩa wahoire wa mbere, noguo mahoya maku maiguirwo, ona yanja yaku ĩkĩrekererio, no ngĩũka gũkũrehera rĩ, ngĩnyitwo nĩkĩ? Nĩ maroho marĩa maikaraga rĩera-inĩ. Ndahũrana na maroho mau, finally mũraika Mikaeli oka kũndeithia, ndamũtiga makĩrũa namo, rĩu niĩ ndoka gũkũrehera njoke njo. The statement nĩ atĩrĩrĩ, o mũthenya ũrĩa wahoire wa mbere, no thikũ ici 21 ikara rĩ ciarĩ ciake. Hello? Thikũ icio 21 ciarĩ ciake. Tondũ arerwo mũthenya ũrĩa wahoire wa mbere, noguo mahoya maku mekire atĩa? Na nja kwĩkĩra kĩrerio, na rĩu niĩ ndoka gũkũnengera, no rĩrĩa ndoka akũrehe rĩ ngĩhaijakwo. One of the things that we are going to do today, we are going to destroy the spirit of delay. Magongona mothe maria makirĩtĩire aikaria gũkũ delay. Na gũtirĩ kĩndũ kĩruta delay. Ndikana ũranyita. Ma delay ĩkoragwo ĩ njũru. Ona kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo kiugaga atĩrĩrĩ, no ũndũ ũrĩa mũtanyi ũngĩikara mũno nĩ ũtũmaga mũtanyi akue ngoro. The delay. Tũrawethagira mũthuri waku. Baba nĩ njũĩ no aroka. Hallelujah. Hĩndĩ ona ũrarora tha. Kuona maũndũ nĩ mareka atĩ. No kũhĩtana marahĩtana. The spirit of delay. Hallelujah. Arabu delay nĩ njũru tondũ kĩrĩa wareherwo rĩ. Tamaka ũrehagĩrwo kĩndũ, ũrehagĩrwo kĩrĩa kĩhĩtũke nĩ mahinda. Ndikana ũrĩ wona ũguo. Tarũ reke inde mũrie kĩũria kĩmwe. Ndorete kũrĩkia. Let me ask you a simple question. Andũ arĩa makĩrĩ kuo matukũ-inĩ mau tondũ ndĩrona mũkĩrĩ aingĩ rĩ. Na angĩ no wa mbere ya matukũ mau ndĩrenda kwaria rĩ.
Ndieka no imagine nie matuko makwa ngikura ri. Hena kiratu ndakorereire. Nijui gukire aria mari mbere yakwa no riu ndirari horo waya akihinda-ini kiu. He kiratu ndakorereire getagwo Sadak. Riu thina wa kiratu kiu wakoragwo riri. Wa mbere kiratu kiu gitiekiragwo na thogithi. Ndieka no muraririkana. Gitiekiragwo na thogithi. Riu nie kiria kiandura muno na kiratu kiu ri. Ona wekira ugithie handu kana kanithari. Urathie tu, wathie tu ndagika ta 15 kumania na hau kirathie gikigamba pacho pacho pacho. Ni magoro guthigina. Ndieka ne muraririkana kiratu kiu nyue. I just want you to imagine ndwageire na kiratu kiu ni tondu wa kidire riu tha ici ri baba witu mundu oke akwire Ngai ma ni anjariria na njira ngurathime na kiratu akuringe gicandaki kiu no gikire ni tondu wa ki nikituke ni mahinda gutire kindu thuire ta kurathimo na kirathimo kituke ni mahinda. My sister tarororia tha ici smart. Ta imagine mundu ayo kwa akurathime na furana yake nyau. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ramwale wa ithe witu haria uri uthondeketwo gacuire wega. Ta imagine ithe ici mwale wa ithe witu mundu agiuka ati ni aririo ni Ngai akurehere gacini. Ndikanora ndikana gacini. Kare aithe witu muingirago gekiragwo makara. Urona mwale wa ithe witu tari nyumba irahia na ni njuire arathondeka nigetha athie kanitha. Riu tha ici ni kuri na maundu maria maumirite ati mwale wa ithe witu arathie akaingira handu agathondekwo. Hallelujah. Kinyungu kiho maingiraga gigicugurikira mutwe na goko thi ni kuri na andu angi maradiri na ndwara. Bwana Yesu asifiwe. Na mauna mamahoya maria turahoya in the spirit of delay yume nyumba-ini ya Ngai kigongona kiria kiaugire ati indo citu iririagwo ni andu angi kumania no muthi Ngai arotuma kihotome kiage kiene na gikue na githire thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Irocio ngai akurathime na indo cia gukena muhuro wa riua tondu kirekano kia Ngai kiuga ni maita igana guku thi na matu-ini ni muo. Koguo andu ni matiga utinda mukihoya ati mwathani ndie na bata na indo cia guku thi. We kiu utana bata na kio nengera ni ndirahoya Ngai tondu ndirenda ndathimo ndi guku thi nigetha kiria itakeneire ri totaru ni ndiramwira na ni ndamwirire mbere ya njukite kuhonoka ni ndatura ndi cokora Nairobi ajikarete muturira wa ucokora miaka 16 16 good years ni gutire maundu mari itonete Nairobi ino huritwo ni mob justice onongera mwere wakwa mwari wa ithe witu nuraguku wina ndumo nuraga macokete thiini namo makaumanja ino ni bara ya mob justice. Ni jera njikitio ngatwarwo kamiti ngatwarwo industry area na kwanza matuko-ini maria ndatwaragwo kuu kwari kuru tondu wathie kuu mieri ya mbere iri niwe wakua kindu gietagwo Kairo mpaka Misiri. Riu Kairo mpaka Misiri ndugecirie ati ni gukua kindu kiega. Jera icio ciakoragwo kuu ni jera ni kirumu kimwe uguo. Riu murakoma andu 200 mugakoma ta bango uguo igana na bango uguo igana. We wakoma waigua thaa 9 ni ciakinya na wanoga wokira ugathaitha andu 99 mwigarure hamwe tondu ndungihota kwigarura wi wiki. Then haria hari kioro gitiari na irima ni ndo igire ciaigagwo hau. Mundu ina bata munene mundu ina bata munini. Then rucini kuri andu macainagirwo riu nie meri yakwa ya mbere iri ni ndakuire waigua Kairo mpaka Misiri David kaumira hau ihenya woko kanyita ndoere ukamigira na ibeba nite ta ibuku ria thaburi gikombe giakwa na gikite atia ibeba nite kuibeba riu urathie na ruthina wa haha ti ati urathie na pesi yaku urathie na pesi ya muthigari wa jera
tondu thutha waku na thimbo wathie kaora ona tora mucerithirio kaigwa aringo githimbo kia mbaru we urathiete we ni kuhika uhikite riu gavuzo gwika atia akuringa mbaru gigeka atia gikainaina uguo magaitikirira no riu ugwika atia no nginya utware tondu ni kairo mbaka unjire mathina mau ndareire arabu riu ucoke wambiririe kunjira ati thaa ici ati ndirĩ na bata na indo cia thĩ ndĩ na bata nacio nĩgetha kĩrĩa itarĩire ndĩyo ndĩkĩrĩe thaa ici ũrĩa itaikarire njikare. Haleluya, Bwana asifiwe. Tero ũcio ũngĩtiga itherũ rĩu wĩna rĩo nĩ mũreke thaa ici Ngai andathime njĩkĩre gathuti kega tondu tuthuti ndatuonagĩra kĩbiu sasa-inĩ ucokoro-inĩ ndatũraga ngomaga gĩkũnia-inĩ arabu thaa ici tondu rĩu Ngai nĩ andathimire thia ngakoma gwakwa na gĩtanda gĩakwa nĩ wega ndĩmwĩre gĩtanda gĩakwa nĩ kĩnene nĩ kĩnene biũ ngoma ndauma mwena ũyũ ndathiĩ nginya mwena ũrĩa ngacoka mwena ũyũ kwanza ndaririkana atĩ ũrĩa ndakomaga thimiti-inĩ ndaririkana ũrĩa ndakomaga matangi-inĩ ngegarũra ngathiĩ nginya mwena ũyũ ũngĩ ngegarũra ngathiĩ nginya mwena ũyũ ũngĩ ngegarũra ngagera igũrũ rĩa mũtumia wakwa kanyona mwena ũyũ ũngĩ ndaririkana tondu rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa gwĩka atĩa rĩa gwĩkenera andũ arĩa manyararaga amwe makahũra mateke ndĩ kũu street-inĩ makanjĩra ici nĩ ciana cia maraĩri itageteithia ndaririkana ũguo ngeraga na ngari yakwa ici nĩ cabi cia ngari ĩno ti nduthi haleluya nga drive gakari gakwa na ndarĩkia ndĩra drive very comfortable nginya gwakwa ngĩkinya mũciĩ ndugĩrwo gakũkũ ndĩe nĩ ũranyita tondu kĩgongona kĩrĩa kĩugĩte tũtigeteithia nĩ kĩahotomire nĩ gĩakuire nĩ kĩahotomire ndũhutĩrie andũ atatũ mwĩre Ngai ndarĩ ararĩkia nawe Ngai ndarĩ ararĩkia nawe haleluya then ucoke ũigua andũ makia Ngai mũhunjia cio uma mwĩtĩi ndauga ndĩ mwĩtĩi nyingĩ ndĩraga gwĩtĩĩa ndĩ onu arĩu korwo ndinetĩĩa nĩ mũngĩamenya ndĩ na ngari nĩ mũngĩamenya njikara Rwai halo Bwana asifiwe ndarathĩra andũ a gũkũ Karatina o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ona inyuĩ nĩ mũgũthiĩ ta thamaki nĩ mũgũthiĩ ta andũ anene nĩ mũkũnyita itũra rĩrĩ rĩanathamakĩrwo nĩ maroho mangĩ no rĩrĩ hinya wa kĩgongona kĩa Ngai nĩ woya mwerekero ũngĩ hinya wa kĩgongona kĩa Ngai nĩ ũgũthamakĩra itũra rĩrĩ na hinya wa kĩgongona kĩa Ngai wĩikaraga thĩinĩ wanyu so nĩ mwambĩrĩrie kuma gũkũ mwambĩrĩrie kwĩgwatĩra biacara iria nene haleluya tigai kwambĩrĩrie gũtũra haha mũtirĩ na bata na indo cia thĩ mwĩgwatĩre ici aingĩ harĩ mũtũme praise the name of the Lord Ngai witũ akumio ingĩ na maũndũ maingĩ marĩa ndigĩtie gwĩka nĩndĩrenda kũhunjia Ngai mũno haleluya tarũ na ngari ĩno ndĩ nayo ndoka nayo rĩ na ngere kĩnyua mahoya nĩ rĩ kĩnyua nayo nĩ wega kũme na ngere nyua mahoya nĩ marĩa ngũhoya Ngai angĩtere ngĩthiĩ rũgendo no hakinya nĩ betũrũ rĩ there is no ribashaika nĩ ũgathiĩ ũkare nĩ ũgathiĩ ũgeka atĩa ukarĩa betũrũ so ucoke ũnjĩre ndirabatara mbia ndiragĩbatara atĩ hallelujah Bwana Yesu asifiwe now we will not complain again nĩndamenya amwe nĩ marakinya handũ makambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ mũhunjia kĩo taramenya ikonomi ũrĩa hana ikonomi ya Ngai ndĩthiaga ta ikonomi ya bũrũri Ngai akũrathima
Isaka ahandire nginya kuria kwari kumu, angi mahandaga gukoma makaga kugetha, no Ngai arathima Isaka ahandaga na akagetha, akigia na indo nginya muthamaki wa bururi agioka akimwira uma goko gwitu tondu wina hinya gutukira. Ndahoya utoria Ngai atoraga muoyo aturi otheremera goko nginya andu agoko mauge ehe uyu ni auma goko wina hinya gukira aria maciarirwo goko, ena hinya gukira aria maciarirwo goko. Riu ni ihoya riakwa kuri ati Ngai akwambararia gutheremie nigetha ona twagiuka haha ri. Hallelujah. Ii tugona you know ti ora gucemanagia hindi ria kurite no makinya ma pendo marathie Sayuni. Bwana asifiwe. Time yakwa ni yathira reke ndikie. Reke turikie tu tondu Ngai no akaheana muthenya ungi. Haya taigua makinegena. Tathikiriria gwaragia na one of the elders damwira atiriri na nigukuonia iko thimo yako ndatigare. Now listen to me. I was talking to one of our elders here. Damwira atiriri Ngai ni haire burden na ni murigo ndahirwo ni Ngai, and I'm going to do it. Tondu Ngai ndaheaga mundu ndu atagwika atia atakuhota. The burden ire Ngai araheire ri arajiria it is my high time now kugeria gukiria kanitha witu wa PCA, especially kanitha uyu munini guku inyu muri aingi ni mukwata gwithondekera crusade na maundu maria mangi mwena mbia muradora ate na mwena mbia tero ucio ngi mbeca twina cio ndimwira ni mahuthuro maratugia. Hallelujah. Ndugu yana negeria burden ya kanitha iria cina andu kuma 2030 ugakora kanitha ucio ni urabatara ku empower nigetha uthereme. Ngihoya Ngai ngimwira riu tondu no ahe kioneki na ni urenda riu ngoro ngika micamanio kanitha-ini icio na ndathie mwathani aranjirire ndathie kanitha uria da point uguo ndathie ndaria na leaders cia kuu na mutungatiri wa kuu na elders cia kuu twaiguithania ndikametie ona ciringi menye kuria mbeca cia mucamanio crusade na revival na kindu gya ku empower kanitha icio kuria ciku iyo ti mundu uranjirire ni Ngai uranjirire. Ngira mwathani tondu kuria wandu manenjathikaga ona mugambo ni ngwathike ni ndiciritie ni ithero Ngai arandumaga tondu no aranjira hena kanitha wina hau na nikuo ndirenda uthie weka mucama na nie tondu ndi wa witikio munene matamaka ndirathire nginya kuu ndakora mutungatiri wa kuu namwira Ngai ni andu mandenda gwikira mucamanio guku twike budget tureka budget mucamanio ucio roka 600,000 ndirauma hau nie ni ndutaga wira na ni nyandikitwo ndirakora uria unyandikite munene wakwa ndamwira riu ri ni ndoka na ndina budget ndinayo handenda undeithiririe haria ukuhota wandeithiririe haria ukuhota nigetha tuhote guthondeka mucamanio uyu na Ngai aranjatha mucamanio wikike mweri wa 7 na riu twina thiko nini ukuona atia ararora budget aja ni 600,000 nigukuhe 500,000 niti kana uranyita turorete haria ati mwari wa ithe witu Ngai agwitia ciringi milioni 1 ndurikoragwo na thina nake. No imagine ucio na tu wa PCA secondary ona ni mujaruo na nie ndio na tuo kavira haha ndauga atere in short ndenda kumanisha tia ruthiomirwi tondu kanitha vithie kiwekaine tari ya Gikuyu no anyita no riu ni uga ni akuruta 100,000 igana ni ngwaga yo no kindira uguo ni hana kwaga igana no thina wanyu mwarathimwo mutienda gwika ati nginya mwarathimwo mukiuma nyumba ya Ngai muma mucemeta muno mutirenda kwaririo riu ni urathimirwo Ngai ni akwambararirie no riu nginya ukiuma nyumba-ini ya Ngai twarikia kihunjio mago na ndimenya neke iromo ici munyitithanagia Hallelujah. Ero
ucio ngi umuthi ni tureka undu wa mwanya. Number 1, we are going to pray. Kigongona kiria kiohete indo cianyu ni kiraciohora. Umuthi ni kirarekereria. Na ndakwira it is just a matter of time. Nie ni njui ni mukanjira uria Ngai ekite tondu Ngai arandomire guku ena gitumi. Eko mundu umwe ni ararugamirira crusade akari hangiri 500. Hallelujah. Riu nie ndigitie nini na iria ndigitie ri ni mukundeithia. Ngai ni mukundeithia. Teigua uria muretikia na gathauti gathe. Nie ndietagia muhothi thiini wa kanitha witu wa BDA ni uri mutaratara. Are you getting my point? Nie ndingioka ate kumwetia muhothi. Tene mwirere hei hane ngirigana ndirenda. Aca. Ngai oririe Musa niki wina kio. Ni Ngai anjirire ndina ibuku nyandikite. Ndakwira uhoro wa ibuku riu wauma haria njari. Ugure ibuku rimwe. No nyita wagura ibuku rimwe na ithe ndwarathima ministry yo. Ithe mbeca icio ndathie kanitha ingi igire ithatu ri. Esti akinya. Hallelujah. Tondu mbeca icio mukugura mabuku to ni njui ni mukugura ri. Mundu ukugura. Hallelujah. Mundu ukugura. No ana ndina andu ndina memba ingi guku. Hallelujah. Ni 500 mundu ukugura. Jesu, riu mauma andu 50 riu matigara andu eri. Mundu ukugura. Ene uhoro wa kugura ri. Iyo ni thiri ya mundu niguo. That is all I dikwenda ati mundu aigue. Iyo ni sasa, iyo ni juu yako na Mungu wako. But the book is 500. Waini wako ni ukwenda gupatina nanie. Toka empower kanitha wa PCA etagwo PCA Gitwamba. Thiini wa parish etagwo Chania Parish Gatondo North. Na wenda gugoka mucamani ucio ugakorwo i mweri 27 nginya mweri 30 July. Kuni ko tugakorwo na githomo kinene muno na Ngai ni agathamaka. So if you feel ukigwa thiini waku no wende still go partner nanie na wende ko support ni ndigwetia muhothi waku wegura ibuku rimwe haria wauma haria dad witwe haria akunengere ibuku rimwe it's only 500 shillings na wagura ibuku riu ri Ngai ni aguguteithia umenye aikorwo ni wateya maguta maria mahuthika umuthi. Hallelujah. Aikorwo ni wateya maguta maria mahuthika thiini wa giikaro giki umuthi umenye muthenya umwe Ngai nake no agateya maku. Ngai no agatuma uteo handu. Ngai no agatuma riua ria wega rikwarire handu thiini wa ritwa ria Mwathani. Ndenda murugame nigetha tuhoe tondu ndikwenda guthie na mbere mathane mathiu muno. Now listen to me. Ndenda tuhoe na ndina andu ngwenda moke haha nini. Dakika nini. We are going to do it quickly. Angikorwo ni wokire guku karati neno na we muhuri wa biashara na njira mwaka neri ingi ukoraga tu haria waumirire haria wambiriirie nduthia na mbere noho utoraga tari mark time urathie makinya meri mbere ugacoka makinya matatu thutha. Aikorwo biu ni uraigwa pio na ni ukoretwo thiini waku ukaigwa Ngai nema akwire biashara no gutire kundu ethiaga ndirenda woe guoko gwaku iguru. Kigongona kiria ni Ngai ni aranjirire tiwe wina thina. Ngai aranjirire hena kigongona kiria kigeretie kunyita biashara cia andu aria athingu na amure ni Ngai nigetha mathie na mbere na gutuika andu akuhoya rwiga na gucuthiriria aria angita maratherema muno. No riri Ngai aranjirire u ni arenda kugarurania maundu maya aria tureruragira magitherema ona ni arenda merorere riu ona ithuĩ tugitherema. Bwana Yesu asifiwe. Aikorwo wi muhuri wa biashara wa itura riri ria Karatina ndirenda woe guoko gwaku iguru. Muhuri wa biashara. I am talking about business people. Ukorwo wi mutumia, ukorwo wi muthuri, I am talking about business people. Muhuri wa biashara. Haya we uka just come here. Muhuri wa biashara uka. Dewa muhuri wa biashara. Doka riu niguka mo. Thank you so much. Just come. Muhuri wa biashara we uhuraga biashara ukahaha. Do you know Ngai arenda kuohorithia itu riri. Ngai arenda kuohorithia
kigongona kiria gikoretwo gigithamaka guku gikauga ati ni kianyitire itora riri ni itora riao o ta uria Ngai aturaga muoyo kigongona kiu ni gikurekereria itora riri kigongona kiu gitikwaria ringi kiu nikio ndirenda gukuma umuthi Bwana Yesu asifiwe na moko manyu makuhutia biashara cianyu ni igutherema kiria murehutagia na moko manyu ni gigutherema ndauga kiria murehutagia na moko manyu whatever you do Ngai ni arathie kurehe ugaruruku in the name of Jesus ni ukaririkana mahoya maria twahoire umuthi ni ndiragwitoro uguo uke ati nigetha nguone I am calling you for a reason ndenda to na mwari wa ithe witu omwe kana the present worship aria megutongoragia o hau ndenda mutongorie rwimbo rumwe tu ciugo ta igire uguo ifungo igire rwa worship kanitha ngima na nyu ndenda twambararia moko maitu riu twambiririe kuneana aria me haha ndenda riu wambiririe kwira mwathani kumania no muthi revival ni ndiramienda thiini wa biashara yakwa ndenda wambiririe kuregana kigongona giothe kiria gikoretwo gigithamaka Karatina gigatuma biashara imwe cianyu ihotome na ciage gutherema ndenda riu ndagika-ini ino warie na Ngai wambiririe riu turaingira ina spiritual warfare ambiririe kumunya magongona mothe Ngai erire Jeremia ndagoitereria maguta nigetha uthio munye umomore uthukangie no coke wake Ngai erenda uthukangie umomore finally nitugucoka gwaka kigongona kingi kia Ngai in the mighty name of Jesus ne tunengere rwimbo rumwe rwa worship tugithia na mbere na mahoya in the name of Jesus in the name of Jesus rima shakatala babu yandu rima yandere babu shakataya rika prosheketeri babu shanda rama yandere babu shakataya rika prosheketeri babu shanda babu yandu koroya kwa ekene kwenda kwa baralione kwa kaiwa kwa nekwenda kwa baralione newataso nekwenda kwa baralione Jesu dogoke swagadaida dogoke Jesu dogoke dogoke Jesu dogoke koraya kwa ekene ndenda wambararia mugambo waku hari Ngai ambiriria guthukangia Ngai arenda tuthukangie magongona kigongona kiria wakorire kiria toi na nigikoretwo gigithamaka gikagirio there gikagiria umeriri-ini umwe thieriri-ini rioki ambiriria gugithukangia riu in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus rima shakatala babu yandu rima yandere babu shakataya katika jina la Yesu tunang'ona mizizi magongona mothe maria mahandirwo guku Karatina migambo yothe ya magongona makuma kwa ngoma iria ikoretwo ikiaria itura-ini riri ikahotomia itura riri ikahotomia ikaria itura riri nitwamenyita migwate nitwathukangia magongona mothe ma ngoma maria manyitire aikaria guku makenyita biashara cia itura riri nitwathukangia magongona mau mothe twamathukangia in the name of Jesus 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 migambo yothe iria yaragia ikauga ihinda ritu ria gutherema tiriri nitwamithukangia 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 ihinda ritu ria gutherema ni riri ihinda ritu ria kwambarara ni riri in the mighty name of Jesus
Rima shakatara baboyando. Rama shakataya. Rama yandere baboyando. Ninatangaza ya kwamba yoyote aliyefungwa, ninatangaza afunguliwe. Yoyote aliyedhulumiwa na kugandamizwa na mapepo na nguvu za giza ambazo huwa zinasema ya kwamba wakati wake wa kufanikiwa si sasa, ninavunja hayo maroho yote, ninaangamiza hayo madhabahu yote kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Kwa imani moja naona Mungu akitenda jambo. Abararia imoko manyu kore Ngai. In the name of Jesus. Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo, niwe watwarĩria na kiugo gĩaku kĩuga atĩrĩrĩ atĩ nĩwambararirie Ezekieli ũkĩmũtwara kĩhingo-inĩ. Na rĩu Ngai nĩ niĩ wambararĩtie na ũkambararia aikari aya na ndungata ici ciaku. Nĩ watuonia harĩa thĩna ũrĩ atĩ nĩ kũrĩ na magongona makoretwo magĩthamaka Karatina. Rĩu ndĩnyihĩtie mũno Jehova Ngai, magongona marĩa mothe makorirwo nĩ aya, mamwe matirĩ mamamenya, no maragia nginya ũmũthĩ. Nĩ twarũgama na mũgambo ũmwe, twakiria magongona mau, twakiria mĩgambo ĩyo, twamomora magongona mau marĩa manyitĩrĩire biacara. Nĩ twamamomora maroho ma Illuminati, maroho ma majini, maroho ma ogi. Nĩ twamathũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai werire Jeremia amomore, athũkangie, aharaganie, na mũico acoke gwaka rĩngĩ. Nĩ twamomora magongona mothe marĩa meyataga na makeyambararia itũũra rĩrĩ, marĩa magirĩtie ndungata ici ithereme, o mambĩrĩria biacara magakora itirathiĩ wega, amwe makaremwo nginya nĩ kũruta icunjĩ ciao nyũmba-inĩ yaku Ngai tondũ nĩ ahinyĩrĩrie. Rĩu ndarũgama ndĩ mũnabii waku Ngai, thũka in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Aria mohirwo tondu ni kuri andu mamaikeirie migambo ya kumoha na makimera matikaneteithia. Riu ndanyita miguu iyo ya migambo iyo, ndamihundura back to the sender in the name of Jesus. Na ndandikire ndauga aya ni mageteithia, aya ni megutherema. Ndandikire moko manyu ni marathime, wira wothe wa moko manyu ni murathime, kiria muriambagiriria ni kiretheremaga, ciana cianyu ni ndathime, mahio manyu ni marathime, ngari cianyu ni ndathime, roho wothe wa kurehe accident thiini wa ngari iria muthiaga nacio ni ndaũthũkia, ndawagithia kiene in the name of Jesus. Mĩrimũ ĩrĩa yũkaga kũrĩa mbia ekaria kinya capital nĩ ndamenyita mĩgwate, hatiramakania marĩtwa mayo, ona ĩkĩĩtaga cancer, ĩkĩĩta diabetes, ona ĩkĩĩta marĩtwa mothe manene, nĩ ndamĩthũkangia, nĩ ndamĩagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai wanjitĩrĩirie, ndanĩra ndauga aya nĩ arathime, aya nĩ megũkenera hinya na ũgima wa mwĩrĩ wao, nĩ mekuma from point A to B na marathimĩke nĩwe Ngai. Nĩ megũtherema financially, nĩ megũtherema spiritually, nĩ megũthiĩ kũraihu kũrĩa merirwo matigakinya, ndauga nĩ magakinya in the name of Jesus. Jesus Christ, oh God of mercy. Oh. Tathikĩrĩriai haha tũrĩ mahoya-inĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ Ngai acio angĩenda maige moko thĩ, lakini tukue tu katika uwepo wa Mungu.
hena ndå Ngai aranjarĩria haha ciana ciaku nĩ ciarumirwo. Hena mũgambo werirwo atĩ ciana ici ũkĩrwo na ciana icio na itigathiĩ kũraihu. Amwe nĩ maiguire, arĩa maririe, amwe matiaiguire, no nĩ mokire makĩrwo nĩ mwana atĩ ng'ania hena kĩũndũ anjĩra. Na Ngai aranjĩra, you just we wakuire oro ũguo rightly, but in the spirit kwĩna kĩndũ gĩathire na mbere. Angĩkorwo nĩ waiguire mũgambo wa kũruma ciana ciaku, kana nĩ werirwo nĩ mwana hena kaũndũ kahanĩkire, ndĩrenda woe guoko gwaku igũrũ. Woe guoko gwaku igũrũ. Angĩkorwo mwana waku nĩ arumirwo ũkĩigua, kana ũkĩrwo nĩ mwana hena ciugo erwo nĩ mũndũ, Ngai aranjĩra nĩ kũrĩ na maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere, no tondũ we rĩngĩ nĩ wathire rĩngĩ ũkĩona, kana ũkĩhũthĩrĩrio ũkĩona rĩngĩ ũcio ti tondũ ũngĩhanĩka. Nataka uinue mkono wako. Thank you, ni tondũ wa moko marĩa mothe mambarario. Inua mkono wako juu kabisa. Ngai tondũ we nĩ woraga muoyo, arĩa manarumwo Ngai we nĩ marathimaga Ngai. Ngai witũ nĩ gĩkeno kĩa mũciari o wothe kuona ciana ciake igĩtherema. Gũtirĩ mũciari wanatũria maru akahoera ciana ciake igathiĩ ũru. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũraga muoyo, maka moko maya mambarario ma aciari aya marumĩirwo ciana ciao, mũmarumi ndamũcokeria kĩrumi gĩake in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ciana icio ũrĩa cierirwo na kũrĩa gwathirwo ona marĩa mekirwo, ndamahũndũra mothe back to the sender thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndandikĩrĩria ndĩ mũnabii wa Ngai na mũitĩrĩria mũguta wa Ngai atĩ ciana ici angĩkorwo cierirwo itigathiĩ kũraihu, rĩu nĩ igũthiĩ kũraihu, rĩu nĩ igũtherema. Amwe makoretwo makĩgio nĩ mĩrimũ nĩ tondũ wa rĩrĩ Ngai, kũrĩa gwathirwo nĩ kwahanire ta kwambĩrĩria kũgacĩra. No Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ĩyo nĩ mĩrimũ ya magongona ma ngoma, na rĩu nĩ ndamĩthũkangia, nĩ ndamĩharagania in the name of Jesus. Na ndandikĩrĩra ciana icio, the blood of Jesus ĩrocitheria, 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 ĩrociamũrania na kĩgongona kĩa ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndauga ciana icio nĩ ndathime, ciana icio nĩ ndathime, riri wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩa ciana icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, in the name of Jesus. Ngai witũ nĩ ũndũ wa ndungata icio othe ciaha, ndamarekereria moko-inĩ maku Ngai. Ndarathĩra biacara ciao, aya nĩ aruti wĩra itũũra rĩrĩ, ndamarathĩra gũtherema, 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 nginyagia andũ a itũũra mauge aya nĩ arathime in the name of Jesus. No kwa amwe makoragwo makĩhĩtũkwo, no rĩrĩ ona mahĩtũkwo Ngai, we wĩna hinya wa kũmarũgia mbere, o ta ũrĩa warũgirie ũrĩa watihangĩtio. Ona aya rĩu marũgie nĩgetha arĩa mamanyororagia, arĩa mona ta matakaumĩra ta matagatherema, ona o mamenye nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Ngai witũ nĩ ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha wa Karatina, ndarathimithia andũ othe arĩa megũkũ Ngai, ona aya mandĩkĩtwo mawĩra, Mwathani meke wega, marathime no maramĩrie mĩhaka yao Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani reke Ngai witũ ũthiĩ na mbere na kwĩyonania itũũra-inĩ rĩrĩ, na ũthiĩ na mbere na kwĩrathimĩra andũ aku Ngai. Ndarekereria andũ aya othe moko-inĩ maku Mwathani, ũmeke wega Ngai, na tũngĩkaigua wĩira wa marĩa Mwathani wambĩrĩria gwĩka ndagĩka-inĩ ĩno, rĩtwa rĩaku Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũtakarĩgoca na kũrĩtĩĩa makĩria. Twerekereria harĩ we Ngai, rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrogo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ rwega. Atĩrĩ utoteraga neke,
igeithio ciongi Umwĩre nĩ ũmwendete. oya moko na igũrũ Goce Jesũ. ĩkayo ũhoro ũcio naguo Nĩguo wa magegania. ĩni atĩ tũngĩhoya Ngai Ndangĩrega kũigua. ĩni kayo ũhoro ũcio naguo Nĩguo wa magegania. ĩni atĩ tũngĩhoya Ngai Ndangĩrega kũigua. ĩni geithia mũndũ ũmwĩra nĩ ũmwendete Oya moko na igũrũ goce Jesũ. ĩni geithio ciongi Umwĩre nĩ ũmwendete. Oya moko na igũrũ goce Jesũ. ĩyo mũthenya tuona ndeto Cia mũtino kana kĩ. ĩni makio nĩ Ũrirũ girĩtwo ũmwĩre we. ĩni o mũthenya tuona ndeto Cia mũtino kana kĩ. ĩni makio nĩ ũrirũ Girĩtwo tũmwĩre we. ĩni geithia mũndũ Umwĩre nĩ ũmwendete. Oya moko na igũrũ goce Jesũ. igeithio ciongi Umwĩre nĩ ũmwendete. Oya moko na igũrũ goce Jesũ. Hallelujah. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Erocio gĩtebo isalaya. Ndũmwĩre rĩu ta ndora wega. Mwĩre ta ndora wega. No mwĩre na gĩthũngũ kĩega ũmwĩre time. Kana ũmwĩre atĩrĩrĩ mwĩre it is just a matter of time. Amũgũciragia tondũ ndarĩcokora gĩthũngũ ndiũĩ. It is just a matter of mwĩre he kahinda. He kahinda. Na ndũgakorwo na ihenya na niĩ wenjetere. Marĩa mekũhanĩka rĩ ti niĩ ngoka gũkwĩra. Neighbor nĩ ageka atĩa? Ndũmwĩre ti niĩ ngoka gũkwĩra. Neighbor nĩ ageka atĩa? Andũ a Ngai marathimwo tio maugaga. Nĩ neighbor mekaga atĩa? Abinadabu arathimwo nĩ ũndũ wa igongona nĩ ũndũ wa ithandũkũ rĩa maathani rĩ. Daudi ndathire kwĩra Daudi nĩ mũrathime. Daudi erirwo nĩ andũ aitũ ng'ania nĩ mũrathi tondũ Ngai arathima andũ ake rĩ. Neighbor mena wĩra wake. Adui zako wana nini? Ona thũ cina wĩra wake. Ni nĩgetha rĩ na ndũkamahora makue na ihenya. Halo? Ndũkahora thũ ciaku ikue na ihenya. Ũreka matũre. Rĩu magĩkua nũ ũgathiĩ gũtwara ũhoro. Ndũreke matũre nĩgetha magathiĩ gwĩka atĩa? Ngai witũ amũrathime no mũikare thĩ na amwĩke maũndũ mega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wanyu na manĩnjũĩ mathaa nĩ mathiĩ mũno na ndigwĩciragia nĩ tũgũkinya kũu but Ngai no mwega. Ona nĩrekei ndĩmwĩre as much as ona inyuĩ mwĩna maũndũ manyu marekei ndĩmwĩre ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya Ngai marĩmwe nĩ wega kwĩrutagĩra tũgaikara ona ngoro rĩngĩ nĩnjũĩ nĩ mũtaratara witũ tugakorwo na ihinda rĩrĩa twagĩrĩirwo kũrĩkia service no rĩngĩ kĩhĩtũka hanini rĩ mũtigagĩthiaga mũkĩnegenaga marĩa mahanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho ti manene. Tarĩu niĩ nĩgetha nginye gũkũ rũcinĩ rũrĩa nginyire njũkĩrire thaa 9 ndamba kũhoya ndacoka ndauma gwakwa thaa 10 ndarurumia ngari thaa 10 nduma ũtoro most of you nĩguo thaa 9 nĩ ngwĩkĩte atĩa kĩrĩa ngũhoyagĩra na ũrĩa Ngai agũthondekete rĩ Ngai nĩ aria kanitha-inĩ ũkandanaria Ngai nĩ amwarĩria koguo nĩ ndenda gwĩtĩkia atĩrĩrĩ
uria wothe twirutagira na uria twika ni undu wa kigongona kia Ngai. Ngai ni iguana ni ekaga atia ni ahingagia. Koguo tu Ngai witu amurathime. I am very very happy ni tondu wanyu ona ukirireria wanyu na ihinda riu ona rithiete uguo. Riu ri nigetha Ngai etekie biu umba serious ri. Hello, nigetha Ngai etekie biu umba serious ri. Kirio gubangite kuruta umeke sure edo gubangite kuruta ngiri, edo gubangite kuruta matano, kirio gubangite kuruta wire mwathani na nie ni ndongerera kingi nigetha umenye nyuma si mundu kuongerera guoko iguru. Nie ndakura unyongerere, ndakura wongerere Ngai waku. Ndauga mundu kuongerera guoko iguru. Thank you. Eno inyuothe muma serious. Ngai witu amurathime na Ngai amke maundu mega. Riu ngirikia ibuku riri nirio riri riria ngumwiraga uhoro wario ritagwo Dry Bones Can Live Again. Na ona uma haria thutha haria nja haria murango-ini ri hena wadadi ugukora mundu wa rika riake we mundu ina miaka mingi we na ni mundu mutiiku na ni ithe witu na nie ona uhoro ucio tuma wa gwitikira gutake responsibility nigetha anyite mabuku mau amunengere mundu ungiigwa no ende gu support wira wa Ngai etigitio tondu ri ona ni makiria ya my dad no anyita. It is a great honor na Ngai witu akurathime muno ni wirutiri munene muno. Ucio wi haria niwe ndiragwa uhoro wake na mundu wothe ukwenda hitukira haria muone munengere 500 umwire ni nda support wira wa Ngai akunengere ibuku wakorwo tari na cash no wende M-Pesa haha ukuona mbica yakwa hena namba ya thimu hau huthira namba iyo ikira 5 na ndwatire wikira cia kuruta wikio 5 ona waikia icio ri ciathie cia camania na iria ingiri ciegwitukoyania ni hego ciarwo cia koru hego ciarwo cia kuruta hau gatagata-ini tondu Ngai ena hinya. So riu kirio gwika ri wike uguo na Ngai ni ukurathima na ndakwira tungigathie gatundu tuhunjie na Ngai agarure mioyo ya andu. We mwenyewe ura support in a small way na njira iria yothe ugusupporta utungata uyu ndakwira utoria Ngai aturaga muoyo ma Ngai ndakariganirwo niwe. Nona ndahoera haha inyo kwanza mukoro muria mbere tondu haha ni tap the anointing no anyita you tap the anointing na ke Ngai agutheremie. Otherwise may the Lord God bless you and do you good na Ngai agetugatu ihinda ringi ria kuonana ri eto tukonana haya riu ri kuja kijana hii kitabu nataka unaona ule mzee akona nini, unaona ule mzee akona shati ya blue tai ya blue huyo ule pale, unaona ule mnene kama mimi, unamwona yule si unaona yule anakaa kama mimi kikwenda kwalia muno unaona huyo umpatie umwambie aweke 500 sawa. Thank you so much. May the Lord God bless you and do you good. Niagosho twarathimwo tuli arathime biu. So muhujia witu Mr. David thino tugire Ngai akurathime uthi na mbere gukorwo ri resource fuoguo thiini wa the ya kiroho. Thank you ndu wa guturirikania uhoro wa hinya wa kigongona. At times maundu mahanikaga tugatik ni nomo kana niguo maundu makoo makihanika no kuringana na watuteka aguthomithio muthenya wa muthenya muhujia witu. I know hitho that wanyita ate ni hakona power ya kigongona yondu ucio itiguo. So we pray hard to break magongona macio. So ndukuingira muhothi-ini na tugutongorio ni Elder Mrs. Mureithi. Tithe tukurehe tithe hingo ya kuingiria muhothi uria twikaga
Gĩoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, arĩa matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, matia rũgendo matitiganagĩria, aya mana hana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, aya mana hana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kugwo, aya matirĩ ũhinga kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mana hana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, aya mana hana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũru manandutura, na nĩ ũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩheneka kana matahwo, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia, ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithanio na mehia, aya mana Jesũ mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao, eriragĩria kũgocithia Ngai, wendo wao ũtũmaga marũgame, nĩendi muoyo aya mendo Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo, endi muoyo aya mendo Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, aya mana hana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, ithuĩ tũhana mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki. Bwana asifiwe. Ũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũtarehete tithe yake, mũrehe nĩgetha tũhoe hamwe. Mũndũ ũngĩkorwo ndarehete tithe yake, ũke mũrũgame haha nĩgetha tũhoe hamwe. Rekei tũhoe.
Mwathani Ngai ithe witũ, o we wiki ũirwo nĩ hinya na ũhoti, na we wiki nowe Ngai ithe witũ tũheaga hinya wa gwetha indo, na nĩwe ũtũigĩte muoyo Ngai ithe witũ na ũgatũhe mawĩra marĩa tũrutaga, nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno makĩria. Nĩ thengio nĩ ũndũ iria imwe ũtũhete nĩcio ici Ngai ithe witũ watũteithia kũheana na nĩgetha ikarute wĩra waku Mwathani. Ngai ithe witũ nĩ tũngĩhoya ũciamũranie na iria twatigia mĩhuko-inĩ itũ, na nĩgetha ici ikarute wĩra wĩna mũtararĩko mwega Mwathani. Rĩu ningĩ nowe Ngai ithe witũ warĩkia gũtũhe watũririkania atĩ nĩ twagĩrĩire kũheana icunjĩ cia 10. Mũndũ wothe Ngai ithe witũ warũgama na gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 Ngai ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ tũgwĩtĩkia ta kanitha waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai na ndwĩugithagia, nĩwe ugĩte tũrute icunjĩ citũ cia 10 Ngai ithe witũ, nawe nĩ ũgũtũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ Ngai ithe witũ, ona ũtũninĩre memenyi. Ĩka ũguo Ngai ithe witũ kwĩ mũndũ wothe waruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 Mwathani. Na ithuĩ twaruta mĩhothi ĩno ĩngĩ yothe ya kwĩyendera, ya gũcokia ngatho Ngai ithe witũ, ona ya Ngai ithe witũ kawaida, nĩ twagũthaitha ona ithuĩ tũrathime na kĩrathimo gĩaku Mwathani, iria twatigithania na icio cirathime, na nĩgetha mawĩra marĩa tũgũthiĩ kũruta Ngai ithe witũ toguo watwĩrĩra na kiugo gĩaku ũtũtheremie Ngai mwega na mũtugi, na ũtũhererie memenyi cia mĩthemba yothe Ngai ithe witũ, toguo twahoya na twĩtĩkia Ngai mwega na mũigua tha. Gĩtwĩke wega, twendeana moko-inĩ maku macio mena hinya na mena ũhoti Mwathani, matũrĩithie kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ Mwathani, o nginya mũthenya ũcio ũngĩ wa Sunday Ngai ithe witũ twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya kuonekerwo nĩwe, na twahoya gũtongorio nĩwe, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩra. Amen. So Mwathani agocwo, twakinya mũico wa service itũ mũthenya wa mũthĩ, and we thank God nĩ gũtũhe service njega na tũkarĩkia oro wega. Ndĩrerwo ndĩmũririkanie kwĩna worship experience kũrĩa Siloam thaa 8. So after this mũndũ ũkũhota gũthiĩ tũcemania kũu kũrĩa Siloam, a worship experience nĩgetha tũthathaie hamwe. So tũkũrĩkia na kũina rwĩmbo 228 rwĩmbo rwerũ na 179 rwĩmbo rũkũrũ. Tũrũgame. Makame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia witũ. Nĩndĩanĩte igai-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda matu manene ndĩhokaga ngoma yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru oyaga Jesũ andeithie. Nĩndĩhandĩte igai-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩndĩrĩithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩnderagio mehia mothe tondũ wa thakame yake. Nĩndĩhandĩte igai-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Jesũ nĩagoka gũkũ thĩ aiyĩre arata ake, akĩmatware igũrũ maikare mũciĩ wake. Nĩndĩhandĩte igai-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Nĩndĩhandĩte igai-inĩ kũndũ
mama